itu tukwiriria ni ndo mahoya na mundu wothe ekire mask yake wega na tugerie kuiga social distance, tugerie gukorwo tukiiga social distance. Kiwanja giki ni kinene. Mwothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai atũũraga arĩ mwega, gwĩthĩna na gũtarĩ, gwĩkĩha na gĩkeno, Ngai atũũraga arĩ mwega. Mbere nĩ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Nyeri Funeral Home, njoke ndĩmũhe pole citũ nĩ gũkorwo tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ, mũrata witũ, mũruna witũ wa gũikara nake, no Ngai aramwenda makĩria. Haha ithuĩ tuoka, tũtinaroka nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩruta Ngai mahĩtia nĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ kana nĩ ũndũ ũrĩa gũtariĩ. Tũrĩ haha ithenya-inĩ rĩu gũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ kĩheo kĩu arahete Kristo na kĩheo kĩa mũndũ wothe ũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkeririkania atĩ oete ithenya rĩa namba ĩmwe, ithuĩ ta arĩa tũtigĩtwo gũtirĩ mũndũ wenda gwĩtanĩra na ithenya rĩu, no ũma nĩ atĩ mũndũ wothe wanaciarwo nĩ mũndũ wa nja, matukũ make makoragwo marĩ matare. Ta rĩu makwa nĩ matare, mũciĩ ũngĩ nĩ matare. Niĩ nawe twĩtaine atĩa na Mwathani Jesũ. Nĩ wega kũĩta kamũcemanio ngoro-inĩ rũciinĩ rwega, wĩrie korwo ndagĩka ĩngĩ kana sekondi ĩngĩ nĩ ngũkorwo ngĩthikana na gũkorwo ũgĩthiĩ, ũngĩthiĩ wĩtaine atĩa na Mwathani Jesũ Kristo. Itua nĩwe gũtua, ndũgũtuĩrwo nĩ mũciari waku, ndũgũtuĩrwo nĩ mũrata waku, ndũgũtuĩrwo nĩ mũtumia waku kana mũthuri waku. Nĩwe gũkorwo ũgĩtua itua ũrĩa ũgwĩtana na Mwathani Jesũ, ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ ũndũ wa mahoya gĩikaro-inĩ gĩkĩ, oke atũtongorie na mahoya. Ũrĩa uma tũhoi. Tũhoe. Jehova Ngai, tũgũcokeria ngatho rũciinĩ rwega, nĩ tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mũnene, wĩ mũtheru, mũno ngũci ciothe irogũcokera Jehova. Tũkĩanjia thabarĩ itũ Mwathani, na tũkahurũkia ũmwe witũ, twahoya Ngai igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ na maũndũ marĩa mothe tũgwĩka magocithie na manimĩhie rĩtwa rĩaku Ngai. Tũtongorie, tũhe hinya na ũrathime ũmwe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tũhana gũcokia ngatho. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mahoya. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũria ũrĩa ũharĩrĩirio ta transport manager oke atũhe tabarĩra cia mũthire. Hihi tũma haha tũgũthiĩ atĩa, handũ tũngĩgĩa stopover, mũndũ ũtarĩ na means of transport, nacio transport manager oke atwĩre nĩ atĩa. God is good all the time. Nĩtũgĩe na hinya, andũ magĩe na hinya, na twĩtĩkĩre oro ũguo na tũtikae Ngai mahĩtia. Twoka tuona mwĩrĩ, tũgũcoka maingĩre ngari-inĩ ciao, na marĩkia kũingĩra ngari-inĩ ciao, please angĩkorwo ngari yaku ndĩihũrĩte, mũndũ ũrĩa ũgũkĩte ũtarĩ na tigiti cia ngari, tũgerie express kũu na tũgũbanga tumĩre harĩa hanini, nĩkĩo tweterere andũ othe nĩmaingĩra ngari, mũndũ wothe ũrathiĩ mũrĩrũ. Koguo twarĩkia kuona mwĩrĩ, andũ macoke ngari-inĩ ciao, marĩkia kũingĩra ngari-inĩ ciao, we ũngĩkorwo wĩna handũ-rĩ, ũgerie gwĩcikicĩra, twendane, nĩkĩo tũthiĩ tũkahutie mũrata witũ James. Wega. Andũ moke, andũ maingĩre moke mokĩte ũguo moimĩte, andũ momanĩrĩrie, andũ maingĩre, andũ momanĩrĩrie.
The Bluetooth device is ready to pair. Music.
maingire ngari-inĩ cia kũmenyerera mũtino. Andũ metĩkĩra tũingĩre ngari-inĩ. Gamra. Ukiwa njĩra ũrenda andũ aigana?
wega muno tondu weke wega ukarigana na wega ucio tete we manenda zako wiharirie wega ukwiririe mwathani na nigetha tukaganwo mawega maitu tuguturaganirwo Jimmy tondu arĩ mwanake mwega maitho-inĩ maya ndĩrenda gwĩta andũ kuma diaspora andũ arĩa maumĩte diaspora kũrĩa ithe wa Jimmy akoragwo please mekuo na nĩ tũkwarĩrio nĩ Mrs. Moita ũguo andũ a diaspora karibuni gũkũ gwitũ arĩa mekuo tondũ nĩ mũkire nĩ ũndũ wa gũcakaya hamwe na bamĩrĩ ĩno na andũ a bata nĩ tũramũtĩa Mwathani agocwo rĩngĩ tũtigai gũikara na kĩeha tondũ ũhoro ũyũ nĩ Ngai wĩkĩte na Ngai rĩrĩa eka ũndũ tũtiagĩrĩirwo gũcakayaga twagĩrĩirwo gũkoragwo na gĩkeno nĩ tondũ mũrĩmi harĩma mũgũnda wake rĩrĩa mbembe ciakũra athiaga agathurwo mbembe ĩrĩa mwagĩrĩire mbembe ĩho nĩ ũthiaga ũkoina ũgathiĩ gũcina kana ũgathiĩ kũruga nĩ tondũ nĩyo kwagĩrĩire mahinda maya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩoĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ngumo Amerika na njũke gũkũ kwa ithe wa Jimmy nĩgetha tũkorwo tũgĩkenerera ũhoro ũyũ na rekei tũgĩe na thayũ mũingĩ na no ngũingĩra bamĩrĩ ya mũciĩ ũyũ na coke njuge njĩtagwo Catherine wa Kũng'ũ na makĩria moguo Mwathani nĩ muonokia wa ngoro yakwa ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa mũciĩ wa Matu-inĩ nĩkĩo ndũgamĩte haha ngĩrehera mbĩrambi ciakwa cia mũciĩ wa gwakwa niĩ na mũthuri wakwa tũikaranagia na ithe wa Jimmy kũu diaspora ngacoka ngarehera mbĩrambi cia Wangeci wa Mwarĩri na mũthuri wake Joshua wa Ng'ang'a na ciana ciaho ngacokia ngarehera mbĩrambi cia Wanjirũ ũrĩa wĩtagwo nyina wa Njeri na ciana ciake nao marĩ o diaspora na cia Ben Gĩthaiga na nyina wa Kevin othe acio othe tũkoragwo na kũu na tũkoragwo tũnyitanĩire nao maũndũ-inĩ maya na woro ũyũ rĩrĩa watũkorire rĩrĩa ndakoragwo ngĩharĩria gũka na gũkũ na nĩkĩo ndĩroigire na niĩ nĩ ngũka nĩgetha witness woro ũyũ na tũnyitanĩre nake tondũ tũkoragwo tũkĩnyitanĩra nake maũndũ-inĩ maya na ithuothe bamĩrĩ citũ kũu nĩ tũrakoretwo tũkĩnyitanĩra woro ũyũ nginyagia mũthenya wa ira rĩrĩa aragĩũkire reke cokie ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu na Ngai witũ aromũteithia na aromũrathima nĩgetha tuona maũndũ tũgatuĩka kũnyitanagĩra tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩotaga arĩ wiki Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na twĩrirĩrie mũciĩ ũcio wa Matu-inĩ nĩguo thiaga ngĩhunjagĩria andũ reke ũmenye ũrĩa ũtarainio na Ngai waku tondũ maya mathĩ tũkamatiga gũkũ thĩ na kũrĩ ikenero nĩkuo tũgatũria muoyo ũcio wa tene na tene Ngai witũ aromũrathima as we continue gweterera Mwathani ũyũ Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega thank you nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa acio mararia angĩkorwo hena mũndũ ũngĩkwaria nĩ sawa ndagĩka ĩmwe mathaa nĩ mathire gũthũkana kũrĩ na andũ aingĩ mandĩkĩtwo haha marĩaria na father ranjĩrarĩ na rumoro nĩahĩtũkĩte na rumoro God is good and all the time. Ni hamare ndo ajeta Veronica Kanyuto na tuikarana na ithe wa Jimmy kuria Boston. Jimmy ari murata wakwa ona ndi ha kurehera birabi ciakwa Pinhouse na mago so me very close na ciana ciakwa Paul and Alice koguo na ndarehera birabi cia Paul na Alice na oho ndi kurehera birabi cia family itu agũkũnyumĩte gũkaratina cia my mom. My entire family, we are close friends with this family. Na koguo
Roga Ngai akakwenda gwake na kaitha-inĩ gaka nĩ karitũ no twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ mĩaka ĩyo twakorwo twĩna Jimmy. Now on behalf ya Alata a diaspora, I'll just sing one short chorus. Dear loving Jim, we live together but we must say goodbye. Dear loving Jim, we live together but we must say goodbye. As we depart, your soul rest in peace. As we depart, your soul rest in peace. You have been with us for all these years, but we must say goodbye. We share together for all these years, but we must say goodbye. As we depart, God peace be with us. As we depart, your soul rest in peace. We share together for all these years, but we must say goodbye. We joked together for all these years, but we must say goodbye. As we depart, your soul rest in peace. As we depart, God peace be with us. As we depart, your soul rest in peace. Thank you. Nĩ wega mũno andũ a kuma diaspora tũmarehete nyina wa Jimmy. Yaro mũrathima na mũtũrie wendo ũcio. Kũu nĩ kũraihu no nĩ mũkĩte na mũgatũteithia gũcakaya mũno ithuĩ rĩu mũrathime. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũraria. Mr. Kĩrago arĩ gũkũ. Mr. Kĩrago. Mr. Kĩrago. Kenda mũndũ akĩga gũka na nĩandĩkĩtwo haha rĩ, please nĩtũgerie gũteng'eria. Tondũ twahingĩrĩria andũ nĩ marĩcoka maigue hinya tondũ kathanjĩria igongona gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkwo thutha. Ũguo Mr. Kĩrago arĩ gũkũ? Sawa. Mrs. Wachuri. Aya. Mũthuri wĩtagwo Mr. Mwai nĩarendwo haha hema-inĩ ya kanitha. Mr. Mwai kuma Mũrĩrũ nĩarendwo haha hema-inĩ ya kanitha. Ũcio nĩ Mrs. Wachuri? Sawa, karibu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Mrs. Wachuri na ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno o hamwe na ciana ciakwa na mũthuri wakwa. Tũrerete ciana ici tũrĩ hamwe na niĩ ndoka gũthoma tribute ya nyina Jimmy. Mwathani agocwo mũno. Dear son, I never got the chance to say okay. Mwathani agocwo. Nĩ ndamba kũrũgamio hanini no nyende kuga atĩ tũrerete ciana ũndũ ũmwe na nĩtwendanĩte mũno na nĩkĩo tũrĩ gũkũ ithuĩ tũikaragĩra Nairobi onakorwo gwitũ nĩ Tetũ na ngĩenda kũmĩrĩria bamĩrĩ ĩno ndĩmere atĩ Ngai ekaga wendi wake na Ngai ndoragio kĩũria. Ngĩenda o kũmera momĩrĩrie na mehe hinya na mathiĩ na mbere kũmathia ũthiũ wa Ngai nĩ ũndũ Ngai nowe ũngĩhota kũmomĩrĩria na nowe ũngĩhota gũcokia ithenya rĩrĩa rĩrarĩ rĩa Jimmy na gũtirĩ mũndũ ũngĩ no tũngĩcũthĩrĩria kana twĩtĩkĩre kũigua maũndũ kũrĩ andũ matingĩtũteithia no tũngĩtĩkĩra kũroria maitho maitũ na igũrũ twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai. Ngai nĩ egũkũmahe hinya na nĩ egũtũra arĩ mwĩhoko wao. So niĩ nyina na ithe wa Jimmy ona Karo na Ani ona mwarĩri ndamwĩra mwĩhokeni Ngai tondũ Ngai nĩ atarĩte matukũ ma Jimmy
na hau noho augite Jimmy agathira. So kire ingimwira ekeni twetekere na twetekere uguo Ngai ekite. Mwathani agocwo. Wega nini ndamba kurugamia madam ucio ni undu tribute ya mam iri thomwo thutha wa arugano uguo kenda muhoya tu etikire bali ni maya ndenda gwita Mwaura ni majitagwo Mwaura ni head teacher wa St. Bakita. St. Bakita ni cukuru imwe ikoragwo irugamirirwo ni MPC. MPC iminaga Masse Proportion Center na nikuo Lucia rutaga wira. Ofisi ya Lucia ikoragwo iguru wakwa haha kukwe ngorova na ningi ikoragwo haha thi. Njuge Lucia tuthikarite muno nake ewira-ini kuu no riria acokire guka uguthie nginya kuraya for a very short period, but the short time we have worked with her, she is a capable leader, and that capability simetoka kwa huu jamaa ambaye tunasindikisha, si ndio? So mimi nasimama hapa kwa niaba ya pale anafanyia kazi niseme hivi, Lucia, I know sisi kama marafiki yako, mafamilia, sana sana watu semanga I know what you are feeling. Hakuna mtu anajua, but God above know it all. Amen. I want to say this. People who wabere dehera birabi ciakwa cia macakaya na nyumba yakwa nĩ tondũ kĩratũ kĩrĩa arĩa maretaga Jimmy mama, arĩa maramwĩtaga mwana, arĩa maramwĩtaga o marĩtwa mothe marĩa metanagwo. Nĩ njũĩ kĩratũ kĩu kĩna ruo mũno mũno makĩria. Niĩ ndanagerera ũndũ ta ũyũ na ti tene mũno, na nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ahoreragia ngoro. Ithuĩ no tuge nĩ tũrĩũkaga kũmũrora, no tuge gĩikaro gĩkĩ tũtikanatĩra, no nĩ kũmũhenia. Ithenya rĩa Jimmy nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩũkaga, na Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora. 2017 ngĩrĩkia nĩ ndarũgamĩte wodi ĩno ĩtagwo Gakawa, na nomination cia Jubilee ndarĩ namba 2, no kura ciakwa itiaiganire. 2022 ndĩkuo na nĩ ingĩmũhoya rita rĩrĩ mũgerie mũtumia, na ithuĩ tũtirũaga, na nĩ tondũ my brother gũtirĩ ũndũ anjĩrĩra, ngũmwĩra ũndũ ũmwe tu. Andũ aya mangĩkahe wĩra makari, niĩ ngũkwĩra ta Mwathani nĩ ngakũririkana. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ona arĩa tũthuraga mathiaga magatũtiga ũkũ, twatũtigirwo na my brother gũkũ na tũrĩ ũkũ. 2022 makari ndũkorĩra ndigĩakorwo MC wa itũra rĩrĩ. Mwathani ũhe Jimmy kĩhurũko gĩtathiraga thĩinĩ wa mũromo wa irĩhĩro, arohurũka ũhoro. Amen. Wega ngũrũtie mbeca matigakerie mũno tondũ tũtikwendaga kũmaima kanya tondũ makwĩhoete, na rĩu tondũ Father nĩ kwĩharĩria areharĩria. Tuma na mũini ũkwendaga kũigana no ngũhoe tuoine kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo rwaku Kaina Father ekĩre nguo. Mũini ũrĩa ũkũhota kũina aine kĩbungo kĩmwe tu Kaina Father eharĩirie. Kaĩ ũthire? Ndũgĩũka ihenya ihenya.
Ũkũina kĩbungo kĩmwe tu na ndũkaigua hinyanĩirio. No arĩa ndathura gũkũhingĩrĩria tondũ twarĩkia tiga aciari tũrehe kanya. Na mũndũ ũrĩa ũrĩthoma rũgano na tribute acio angĩ rĩu maũndũ mao nĩ makinya mũico. Ũguo thengiũ ũkawina rwĩmbo rũu rwaku kĩbungo kĩmwe tu twanjĩrĩrie igongona. Bwana asifiwe. Muriega. Njĩtagwo Karo wa Mwaura na ndĩ mũrata wa family ĩno. Na nĩ tũkĩte na mũndũ gwĩtwo Somalebo. Niwe tũkire nake. Somalebo ndũkĩwĩ bado. Somalebo. Wĩna gũkũ? Ndũgĩũke. Umewe. Ũcio niwe tũkire nake. Ngĩkwĩrĩria mageithie tũine gĩbungo kĩmwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Magi kana Wambui kana Somalebo na ndĩ mũhonoku ndungataga ndĩtigĩrĩte Ngai na tũrĩ arata a family ĩno na poleni sana. Nĩtũkire gũkũ twĩna Karo Mwaura na nĩtũkũina rwĩmbo rwake tondũ niĩ nĩ nyendaga kũhera ũcio twĩnake. Koguo tũkũina rwĩmbo rwa Karo. Tũkũina gĩbungo kĩmwe na tũkũina tũtikũina na macini. Na arĩa meroragĩra Central Cinema tucemanagia kũu rĩrĩa kwĩnayo. Njĩtagwo Wanja wa Njoroge kana wa Wandahuru. Na ndĩ mwarimũ kũrĩa Tahidi High nĩ mũrakĩiguire nĩ racokire. Ngai amũrathime mũno. Nyina rwĩmbo rũinagwo na ndĩna homa makai. Nĩngũkũrũmĩrĩra we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũru wakwa, gwata mawega makwa. Nĩngũkũwenda mũno, we wanyendire iteũĩ, ũkĩnyenda ũkĩnguĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Owe mone waita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Owe monene waita, owe Ngai ũtahotagwo, nĩwe ngũrũmĩrĩra. Ngai amũrathime. Wega kia. David kĩu mahinda-inĩ maya ndĩrenda kũhoya tu. Mũndũ gĩkorwo na thimũ yake. Please tũhe igongona gĩtĩo. Twĩkĩre silent. Na nĩgetha mahinda-inĩ maya igongona ithaa rĩrĩa tũgũkorwo na igongona. Tithe twĩtegere Ngai tondũ tũkire kumagaria Jimmy. Ũguo ndamũthaitha tu thĩinĩ wa Mwathani. Twĩkĩre thimũ citũ silent nĩgetha ndĩkagũkĩnegena rĩrĩa father arathiĩ na mbere na igongona. Thengiũ karibuni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ritũ. Na tũrĩtie kĩgongona harĩa thiaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũratungata tũngĩũria tu tũhe Ngai gĩtĩo kũhĩtũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa woka mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana father gĩtũke na nĩgetha tũtwarithie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Andũ marũgame nĩgetha twambĩrĩrie igongona.
na rĩtwa rĩa Ithe rĩa Mwana rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na wendo wa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ndoika na inyuĩ inyuothe. Mũrega tũmũtumia Yesu Kristo. Mũnene wa Kristo ũroka. Mwathani ũnengere James Nderitu kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Ũgũtũũka thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na gũkũ tũrĩ nĩkuo kanitha witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩ ũhotokire gũcemania na Ngai. Na gũka gũcemania na Ngai thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Na nĩgetha mbere tũmũcokerie ngatho tondũ wa kĩheo kĩrĩa atũhete kĩa James ũrĩa twatũranire nake atuĩka mũrata witũ ona akĩmũheana kũrĩ aciari ake na arĩa maciarĩirwo hamwe nake ihinda rĩrĩa Ngai we mwene aronire rĩagĩrĩire. Na nokĩo ona kũrĩ kũritũ ona tũitũhĩirwo ũguo thĩinĩ wa ngoro citũ twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. Ngai nowe waheanire kĩheo kĩa James na nowe aronire kwagĩrĩire amũgĩre ihinda rĩrĩa we mwene aronire nĩ rĩagĩrĩru. Tũcokerie Ngai ngatho na njĩra ya igongona rĩrĩ na njĩra ya mahoya maitũ o ũndũ ũmwe tũgĩthiĩ na mbere kũhoera andũ a mũciĩ. Ũguo kerĩ tũkĩhoere andũ a mũciĩ arĩa matigĩtwo, aciari ake arĩa maciarirwo hamwe nake, andũ a mũciĩ wake, arata, andũ arĩa akuhĩ mũno na James, nĩgetha na njĩra ya igongona rĩrĩ na njĩra ya mahoya maitũ Ngai atũhe wega wake na wega wake ũtũigane thĩinĩ wa ngoro citũ. Atũhe ũmĩrĩru na mũno makĩria atũhe ũhoti wa gwĩtĩkĩra ũndũ ũrĩa ũhanĩkĩte na wendi wake ũrĩa ũhanĩkĩte thĩinĩ wa ũtũũro wa James. Na wagatatũ tũkĩhoere ona muoyo wake na nĩgetha Ngai ũrĩ tha na wendo mũnene agĩkorwo harĩ maũndũ arekĩte akamũhĩtĩria namo otwana ithuĩ tũrĩ ahũthũ rĩo mũndũ ũhũthũ wake wĩtĩkĩre kũmũrekera mawĩhia make na amwamũkĩre thĩinĩ wa ũthamaki wa ikenero. Na ithuĩ twĩhoera mũthenya wa ũmũthĩ tũririkane ũtũguo James athiĩte agatũtiga ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa rũgendo. Koguo tũgeragie thĩinĩ wa ũtũũro witũ kũgocithia Ngai na maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga. Tũririkane ũtũũro witũ nĩ kĩheo, tũtũmĩre wega harĩ kũgocithia rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩgetha tũkĩrutĩre Ngai igongona ikaru tũkire hanini tũthiĩ twekerwo mawĩhia maitũ. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩheo gĩothe ona inyuĩ andũ aitũ ona njĩhĩtie mũno na gũtarania na na gwĩka ona gũtĩĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene mũno. Koguo nĩngũthaitha Mũkeni Maria ihingo ciothe, araika na andũ othe ona inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani Ngai kĩo ciothe atũigue athatũre mehia maitũ na tũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani ũtũiguĩre tha. Kristo ũtũiguĩre tha. Kristo ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Mwathani ũtũiguĩre tha. Baba witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroigwo mũthenya waku ũroka. Ũrĩa ũkwenda gũkũ thĩ na ũrĩa ũkũigũrũ. Ũtũhe irio cia gũtũigana na ũtũũre mawĩhia maitũ. Ta ũrĩa ithuĩ twahũthĩra na matwĩhĩtie, ndũgatware na Isiraeli, no ũtũhonokie ũũru-inĩ na gũtũigĩrĩra. Ta kĩambĩrĩria rĩu na indo ciothe na
wa mĩaka ũgũtuĩke kuma mũromo-inĩ wa icua-inĩ arohurũka ũhoro. Mwathani igua ihoya rĩakwa, Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. We Mwathani iguĩra tha mũrũmĩrĩri waku ti James Gathĩnji Nderitu, nĩgetha ũmwamũkĩre gĩikaro-inĩ gĩaku, mũthengerie mahĩtia make marĩa ekĩte nĩ ũndũ wa ũhũthũ wake wa mwĩrĩ, nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Nĩ ndakũrathima we James Gathĩnji Nderitu na maĩ matheru ma kũririkana mũthenya wa ũbatitho waku, mũthenya ũrĩa mũthure Paul atũririkanagia hĩndĩ ĩrĩa twabatithio thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo, twabatithio thĩinĩ wa gĩkuũ gĩake. Nĩ twathire mbĩrĩra-inĩ nake, tũkĩnyitana nake gĩkuũ-inĩ, nĩguo o ta ũrĩa Kristo ariũkirio kuma gĩkuũ-inĩ nĩ ũkumio wa ithe, ithuĩ na ithuĩ tũtũũre ũtũũro mwerũ, ĩkorwo tũhaĩtie na Kristo na tũtuĩke take, tũkariũka take hĩndĩ ya iriũkĩro. James, ũranyita thayũ ũrĩa Kristo akwĩrĩire mũthenya wa ũbatithio waku. We ũramwamũkĩrĩte thĩinĩ wa ũtũũro waku, thayũ ũcio ũroikara na andũ a mũciĩ wanyu arĩa mena ruo rwa gũtigana nawe. Ũguo tũkũria Ngai ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Tuge nĩ gũtuĩke guo. Nĩ tũhoe. We Mwathani, nĩtwagũthaitha ũthikĩrĩrie na wega mahoya maitũ, nĩgetha rĩrĩa wĩtĩkia witũ thĩinĩ wa mũrũguo ũrĩa wariũkire kuma kũrĩ arĩa akuũ kuongerereka, ũtũme mwĩhoko witũ thĩinĩ wa kũriũka kũna kwa ndungata yaku ti James Gathĩnji ũmĩrĩrio na wĩkĩrwo hinya. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe nawe na mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere kĩrauma Job 19 karaini ka mbere 23 kinya 27. Hĩndĩ ĩyo Job agĩcokia akĩũria atĩrĩ, narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciarĩkia kwĩhia na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai, nĩ kwĩyonera ngamwĩyonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera na tita mũgeni, ciugo cia Mwathani.
gũcokerwo. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Na njĩra ya kũina. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Wakwa gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ingĩgĩtigĩra o Mwathani, Mwathani nĩwe hinya ũrĩa ũgitĩire muoyo wakwa, ũrĩa ũngĩkĩmakia nũ. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, o gwata ũhonokio wakwa. Ndĩ o ũndũ ũmwe nyendete harĩ Mwathani, na nĩguo ndĩthingata, na nĩ atĩ njikare nyũmba ya Mwathani matukũ mothe, na muoyo wakwa ndĩonagĩre wega wa Mwathani, na ndĩtũũragie ũhoro, na ndĩtũũragie ũhoro thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, gwata ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, gwata ũhonokio wakwa. Mwathani igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku, ũnyamũkĩrie ũthiũ waku. Mwathani nĩ ndĩrĩ ũrongoragia, nĩ ndĩ ũrongoragia. Mwathani nĩ ndĩrĩ ũrongoragia, tiga kwĩhithĩra ũthiũ waku. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, gwata ũhonokio. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, gwata ũhonokio wakwa. Ũcanjĩtĩkĩtie atĩ nĩngeyonera wega wa Mwathani ndĩ bũrũri wa arĩa me muoyo, ingĩrĩkũ hoteka eterera
Mwathani, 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 nĩwe ũtheri wakwa gwa ũhonokio wakwa. Mwathani, Mwathani, nĩwe ũtheri wakwa gwata ũhonokio wakwa. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma icio cia Injili rĩu twandĩkĩtwo nĩ Mũthure Mathayo. Hĩndĩ ĩyo ũthamaki wa igũrũ ũkahananio na airĩtu 10 arĩa moire matawa mao magĩthiĩ gũtũnga mũhikania. 5 ao marĩ akĩĩgu na 5 marĩ oogĩ. Arĩa marĩ akĩĩgu magĩkuua matawa mao na matikue maguta. Nao arĩa marĩ oogĩ makuire matawa mao na magĩkuua maguta. Na rĩrĩ, mũhikania nĩacereirwo nĩ gũka, nĩ ũndũ ũcio airĩtu acio makĩambĩrĩria gũcũnga magĩkoma. No gwakinya thaa 6 cia ũtukũ gũkĩanĩrĩrwo atĩrĩ, mũhikania arĩ gũka, ũkai mũmũtũnge. Airĩtu acio 10 magĩgĩũkĩra na makĩgwatia matawa mao. Hĩndĩ ĩyo airĩtu arĩa akĩĩgu makĩĩra arĩa oogĩ atĩrĩ, tũgaĩrei maguta manyu nĩ ũndũ matawa maitũ nĩ marahora. Nao arĩa marĩ oogĩ makĩmeera atĩrĩ, aca, maguta maitũ matitũigana na mũigane. Thiĩi nduka-inĩ mũkegũrĩre manyu. Nao arĩa akĩĩgu magĩteng'era magĩthiĩ kũgũra maguta, na rĩrĩa maathire mũhikania agĩkinya, nao airĩtu arĩa meharĩrĩirie makĩingĩrania na mũhikania iruga-inĩ rĩa ũhiki, naguo mũrango ũkĩhingwo. Na rĩrĩ, thutha ũcio airĩtu acio angĩ magĩcoka magĩĩtana makiuga atĩrĩ, Mwathani, Mwathani, tũhingũrĩre. No mũhikania akĩmeera atĩrĩ, aca, niĩ ndimũĩ. Injili theru ya Mwathani. Murega tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Andũ a kanitha wa mwena wakwa ũrĩo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani unengere James kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Tumukumie Yesu Kristo. Koguo ndikũmĩkaria mũno igongona rĩrĩ, tondũ ndina maũndũ maingĩ ma kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, kana ona ma kũhunjia mũno ihinda inene, tondũ ona ndoka ũguo muoka
ndoka kumagaria mũrata wakwa tũmũkumie Yesu Kristo o ithuothe nĩ twabatara kũũmĩrĩrio tũka kũũmanĩrĩria ona niĩ ndabatara kũũmĩrĩrio tondũ Jimmy nĩ mũrata wakwa twathomaga nake wa rũgano nĩ athomeire kũrĩa cukuru ĩtagwo St Paul's Minor Seminary twathomaga nake na koguo na ndabatara kũũmĩrĩrio twabatara kũũmanĩrĩria no njae maũndũ maingĩ ma kwaria tũmũkumie Yesu Kristo na ndakiuga itanya ritũ nĩ rĩkũ na tũũmĩrĩrie aciari ake na tũmahoere Ngai na mũno makĩria ona baba wao ndetwo gũkinya ũmũthĩ Ngai nĩ mwega mamu wao na andũ a mũciĩ wake ciana ciake na mũtumia wake arĩa macianĩirwo tũmahoere ũmĩrĩru wa Ngai ndakiuga igongona rĩrĩ itanya rĩarĩo nĩ gũka kwĩra Ngai nĩ wega mbere no wega kuona ona ũndũ mwega Ngai ekĩte ona gwĩ kũritũ kana atĩ ithe ũtũũro ti kĩheo life is a gift Ngai nĩ mwega no rĩmwe nĩ tuonaga indo iria twĩna cio ta irĩ citũ ona twanehũra gĩthũri mũndũ akauga tigana ũtũũro wao tigana ũtũũro wakwa life doesn't belong to you, it is a gift ũtũũro nĩ kĩheo Ngai nĩ mwega life is a gift na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha twenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa matukũ marĩa arahete Jimmy magũikara thĩ ĩno na aramũhete matukũ macio nĩkĩ iheo iria ingĩ tũkoragwo nacio thĩinĩ wa ũtũũro rĩngĩ tũheagwo iheo na tũkaheo completely gatuĩka gitũ no kĩheo kĩa ũtũũro rĩ Ngai atũheaga tũikare nakĩo tũgĩtũmĩre no nĩ ageka atĩa nĩ akagĩra ihinda rĩa kinya no that is the difference iheo iria tũkoragwo nacio iria ingĩ tũkoragwo nacio na kĩheo kĩa ũtũũro Ngai atũhete kĩheo kĩa ũtũũro tũgĩtũmĩre kwa ihinda nginya rĩrĩa we mwene ekwenda nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ tũkĩ appreciate mũno kĩheo kĩu na mũno makĩria gwĩtũmĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ tũtiũĩ twĩna kĩo nginya rĩ we don't know until when tũtiũĩ kĩheo kĩa ũtũũro twĩna kĩo nginya rĩ na koguo twakĩnyitaga wega tũtigatuĩke andũ kuonanga ũtũũro witũ Ngai nĩ mwega tondũ rĩmwe tũtũmagĩra ũtũũro tondũ witũ guo twĩhũraga gĩthũri tũkauga live my life you live my life alone no tigana ũtũũro wakwa tiga kũingĩra ũtũũro wakwa it belongs to me it doesn't belong to you doesn't belong to me it belongs to God it is a gift na twenda kwĩra Ngai nĩ wega tondũ wa kĩheo kĩa ona gwĩ kũritũ guo gwĩ kũritũ we want to appreciate that fact that life is a gift na Ngai nĩ arahete James kĩheo kĩa goro mũno kĩheo kĩa nginya rĩrĩa we mwene arendire na Ngai ndoragia kĩũria Ngai atũheaga kĩheo kĩu nginya rĩrĩa we mwene ekwenda nginya rĩrĩa ihinda rĩake rĩakinya and we know that it is a fact that we know Ngai nĩ mwega ũcio nĩ ũndũ tũkoragwo tũĩ ona tũtira tũkĩrwo maũndũ maingĩ we know that tũtiũĩ nĩ nginya rĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtwaragĩria gĩgatwĩra atĩrĩrĩ tũtiũĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki agoka we don't know mwene kĩheo kĩu rĩtiũĩ rĩrĩa agoka but we know nĩ ageka atĩa nĩ agoka mũthenya ũmwe wa mũthenya no arĩũka koguo twĩre Ngai nĩ wega tondũ wa kĩheo kĩu ona gwĩ kũritũ guo gwĩ kũritũ twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa kĩheo kĩa James na wa kerĩ tũhoere muoyo wake tondũ nĩkĩo tũka haha mũthenya wa ũmũthĩ kũruta igongona rĩrĩ rĩa kũhoera muoyo wake kũũtega harĩ Ngai na nĩgetha Ngai etĩkĩre tondũ wa mahoya maitũ tondũ wa igongona rĩrĩ ritũ mahoya marĩa tũkoretwo tũkĩhoya amwamũkĩre thĩinĩ wa ũthamaki wake wa ikenero ndĩreciria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twamatha thĩ ĩno tũrikanagio thĩinĩ wa kĩrĩra gĩa kanitha tũkaririkanio atĩ Ngai atũmbire nĩ tondũ wa maũndũ matatũ kana mana Ngai atũmbire nĩgetha tũmũmenye tũmwende na God created us for himself Ngai atũmbire nĩ tondũ wake we mwene tũmũmenye tũmwende
na tumutungatire twarekia maundu macio ri tugathioikania hamwe naki twarekia maundu macio twamenyana na Ngai twendana nake atumutungatira tunjie tuikaranie hamwe nake tukaa ha muthenya wa umuthi kuhoera muoyo wa James na nigetha Ngai etekire kumwamukira thiini wa uthamaki wake wa ikenero etekire kumutuga thiini wa uthamaki wake wa ikenero na ithuothe turi haha ri kono tucunguzwo mundu ri gutire mote weakness yake Ngai ni mwega mwathani agocwo ndiye kana inyo mukirora no ene mwetu twaga ndwega thiini wa uturo we pretend to be good na mwetu tu atatulera ikatha-ini wa uturo we are not angels we are human beings tuti araika turi andu we are human beings we are weak na nikio tondu wa kwiriganirwo uguo turiganagirwo tuge mwetu kwana twatwikire araika ri nikio maita maingi tukiaria ri twaragia uhoro wa andu aria angi ndikane muonaga uguo ndeto nyingi iria twaragia thiini wa uturo ni ndeto cia andu aria angi uria mekite uria matharitie uria maiyite uria anga mekite atia and we forget that also ona ithue tungipererezwo wega thiini wa uturo tutingiaga kaundu gaitu kangikatia kangiarirwo tumukumie Yesu Kristo all of us are weak ithuothe turi ciumbe huthu tigane wega wa Ngai na kio kengene turirikanagia uguo tigane wega wake utire no mwe witu ona nie ungirogama mbere ya Ngai gutire ona mwe witu ungirogama mbere ya Ngai all of us are weak na nikio thiini wa mahinda ta maya tuhoyagira aria mathiite mbere itu tondu uguo turi na uhuthu witu ri ona noguo mari na uhuthu wao uguo turi ahuthu hihi tungiendire Jimmy atuike muraika but ithuĩ tũratuĩka araika Ngai nĩ mwega tũngĩendire Jimmy atuĩke mũraika no ithuĩ tũratuĩka we are human beings we have our weaknesses thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa kũrĩ andũ a Heberea tũrikanagio atĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũruti igongona rita rĩmwe na igongona rĩrĩa rĩkinyanĩra no Kristo no na ithuĩ athĩnjĩri aya angĩ tuikara twithiaga kuruta magongona maita maingi ni tondu wa mawihia ma kirindi na mawihia maitu because we are weak tubataraga gutire mundu tabatara woheri wa Ngai thiini wa uturo wake gutire mundu tabatara tha cia Ngai thiini wa uturo nikio tweha thiini wa igongona riri tukihoera James tukihoera muoyo wake nigetha Ngai etĩkie tondu wa tha ciake na ũndũ wake kumwamũkia thiini wa uthamaki wa ikenero twakihoya Ngai twathaitha Ngai na nigetha thiini wa rũndũ rwake na tha ciake itarĩ mũhaka etĩkire kwamũkĩra ndungata ĩno yake thiini wa uthamaki wake wa ikenero Ngai arore tuhoe andũ akoya harĩ bo mwĩnaga rwaka wega kamwe tukera Ngai arore tuga atĩrĩrĩ atĩ kawega kamwe no gatũme wĩkete no gatũme ũhonoke kawega kamwe nĩ kuga atĩrĩrĩ thiini wa ũtũro witũ tũngĩrorwo wega rĩ maũru no makorwo me maingĩ gũkĩra mawega iketwera Ngai ekatukeririkania kawega kau kamwe ari wa tuhoyaga ha tukauga atiriri tukauga tukera Ngai ndakarore mawihia maitu no na wetikia wa kanitha ya tondu Ngai angirwa mawihia maitu ri gutio no mwitu ngikatia gutio no mwitu ngihonoka but God is so gracious ate ndaikaraga uguo etereire tukahitia nigetha tumitukie uguo andu rimwe ni mategaga andu uguo na barabara borithi cikarĩte handũ cietereire ũteng'ere tumukumie Yesu Kristo nigetha cikete nigetha ikunyite uguo maikarĩte uguo Ngai ndaikaraga uguo ndetagira atuhĩtie Ngai nĩ atũheaga mweke ũngĩ thĩinĩ wa ũtũro witũ even when we are weak Ngai atũheaga mweke ũngĩ thĩinĩ wa ũtũro ona kĩmenya tũrĩ ahũthũ atũheaga mweke ũngĩ thĩinĩ wa ũtũro witũ nĩkĩo twĩ na ũma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na tukihoyagira muoyo wa Jimmy ni ati Ngai ni akurora mawega maria Jimmy aneka atia aneka thiini wa uturo wake kawega kau kamwe tuinaga tukauga na atume tuhonoke ri tungirwa thiini wa uturo ndangiaga mawega aneka atia anekira Ngai agitungatira mucii wake akiruta mawira maria ararutaga muthenya maundu macio mothe twiragwo service to humanity service to
service to humanity is service to God. So when you are serving humanity faithfully, then we are serving God. James I wira wake wa utungata uria Ngai aramuhete arutage, and he was serving him there. Ngai arore mawega macio James aramwikire na mamukire thiini wa uthamaki wa ikenero. Tumukumie Yesu Kristo koto na tukihoera ciari yake niguo guo na nigetha magie na hinya thiini wa ngoro ciao. No gikeno kia muciari wothe ni kuona ciana ciake igitura na Ngai amahe matuko maingi. Oguo na ithu tuhoyagira ciari itu no gwa ciaitu matuhoyagira. Korea muciari atigwo ni mwana wake. I think it's very painful. Kene mwega. It's very painful. Not to mere sorry, kana to mere pole. No ria mari goti gikatia. Tutingihota kuigua. No muthire pole na turikanagia ati wega wa Ngai ni wikite atia. Wega wa Ngai ni tuiganite. No, it is a thorn in the flesh. Ni muigura matheca thiini wa nyama ciao, thiini wa miri yao, thiini wa uturo wao. But even so, the grace of God is sufficient. Wega wa Ngai ni maiganite thiini wa uturo wao. Ithe wa Jimmy na nyina Jimmy na ndio macani ura Jimmy turamuhoera Ngai thiini wa igongona riri na tutikitie Ngai ari hamwe na ithuĩ thiini wa witikia witu. Tutikitie Ngai ari hamwe na ithuĩ thiini wa igongona riri. Ngai ucio wi hamwe na ithuĩ na Ngai ucio roire Jimmy amuhe wega wake thiini wa ngoro cianyu. And the grace of God is sufficient in your lives. Wega wa Ngai ni muiganite thiini wa ngoro cianyu. Mumererie na tuge wendi wa Ngai ureka atia. May the will of God be done. Because we need to heal, we need to turabatara guthii na mbere na uturo ona wikuitwo guo, we need to move on with life. May the grace of God be sufficient in your lives. Wega wa Ngai umuigane na niguo tukie kuhoya thiini wa igongona riri toro Ngai ari hamwe na ithuĩ. Ngai amuhe wega wake thiini wa ngoro cianyu. Ngai amuhe wega wake thiini wa uturo wanyu. Wega wa Ngai umuigane thiini wa uturo. Tumererie tugie na hinya na Ngai no guthii na mbere utumirerie na thiini wa maundu maria maritu. Ndio muthire Paulo ahoyaga ni nditwo muigua ake Ngai akimwira ndiwe katia ndikuruta no wega wako ni wikite atia ni kuiganite. No tuhoya Ngai ria atuhe mitharaba ya kuo thiini wa uturo, atuhe hinya wa gwika atia wa kumikua. Ngai atuhe hinya, aramuhe hinya wa kuo mutharaba uria muhete wa gutigwo ni mwana wanyu, gutigwo ni umwe wanyu thiini wa mucii wanyu, gutigwo ni ithimi. Ngai aramuhe hinya thiini wa uturo wanyu. Tuthoma thiini wa githomo gitu kia mbere kuma thiini wa ibuku ria Ayubu, the book of Job. Na nimwe maundu ma mekuhanika nituyuragia ciuria nyingi muno. Njui andu a mucio ni marayuria ciuria nyingi muno. Why? Ngai arekire uguo niki? Kai tuhitiirie Ngai maundu macio? Githoma thiini wa ibuku ria Ayubu, tuigua haha Ayubu akiaria. Tuthome kuma kiambiriria. Muthenya wa ira hari mutwaragia nake murata wako na ngoma arehaga nduma thiini wa uturo witu. Ngoma ni arehaga nduma nyingi muno thiini wa uturo witu. Tukithoma thiini wa ibuku ria Ayubu, no tuone uria Ayubu ageririo ni shaitani na uturo wake ukirituha. No tukithoma thiini wa ibuku ria Ayubu no tumenye ati ona twagera maundu maritu thiini wa uturo tutimageragira tuhitiirie Ngai. Mukumie Yesu Kristo. Tondu andu mathia kuonithania ari father uhureire muthenya wa umuthi anjira father anjira uhoro wa andu angi ana kuu gwitu kuria ngoragwo ati marathii uguo-ini muno ati kuragurirwo. Githiaga
mukumia Yesu Kristo ero bato ina atene ate ngoma ndare kindu gya ni weka nekeka ngoma ndare kindu gyake na ni nyonete thiini wa uturo ngoma tuhenagiriria uguo na maundu mega but ni tureka atia tulimerera mwisho maundu macio ri uti undu mega tureka atia turucemania naguo thiini wa uturo. He knows tondu kau kega ri it's just etagwo bait ya gwika atia ya kunyita thamaki kanyamu karia kaunyu karia kaekiragwo thiini wa ndwano na kuhenereria thamaki nigetha yukeke atia ingire thiini wa huku ingire thiini wa huku ni umaga ringi mwisho no weka atia yeah, that is how no ndira kubatire thiini wa uturo witu tutithirikaga tondu twitirie Ngai na wega tunyite uguo na ndo muci uyu nigetha tugie na umiriru thiini wa ngoro citu tutionaga maundu moru tondu twitirie Ngai alifu kule ngikora uthomaga title yale ni where is God when bad things happen. Ngai akoragwo kuria maundu maritu mareka atia Ngai akoragwo kuo na rimwe Ngai nerekagiria maundu maritu mahanike thiini wa uturo witu nigetha hinya wake weke atia nigetha hinya wake woneke. God allows evil. Ngai nerekagiria maundu maritu mahanike thiini wa uturo witu nigetha hinya wake woneke thiini wa oguo arekereirie shaitani athia kanyarire mundu gwitwo Ayubu na tungithoma kiambiriria kibuku ria Ayubu no kuigua ona shaitani era Ayubu atiriri mundu gwitwo Ayubu era Ngai atiri mundu gwitwo Ayubu ni mwake kumuno. He is very faithful. He is a good person. Na akira Ngai atiri Ayubu akwihokete tondu wa indo iria omurathimite naki nacio hero thadi na munya yitwe kana ya uthi na mbere okwihoka. Job was tempted akigera maundu maritu muno thiini wa uturo wake akigera maundu maritu muno thiini wa uturo wake no tungithoma thiini wa ibuku ria Ayubu uthome kuma kiambia nginya mwisho no tuone uria Ngai ekaga thiini wa uturo witu tondu Ngai ndatutwaragiria uria areka no nendaga tuthie tukikuonaga ikinyukia thiini wa uturo. Look, in every step that we make in our lives, pole, ukuluho, anogia twete kile ni guoko kwa Yesu Kristo. Rakubatirere, Ngai na agitwana na uturo wa Ayubu na muthenya wa muthe Ayubu ni arauga ciugo cia bata muno akaugwa na korwo mwiri wake wakorwo nduri ho na ria mwiri wake wakorwo nduri ho ena uma wa kindu kimwe ati we nekona Ngai na ndekona te mugeni niki tondu moine nake ndakona Ngai tare mugeni agikahe umweke wa gucamania na Ngai ri ndakona Ngai tare mugeni tondu ni mwaine nake nigetha tuyurie na ithuĩ kiuria kimwe thiini wa uturo witu ithuĩ nitumenyete na Ngai tugire atiriri Ngai atumbire nigetha tumumenye tumwende na twike atia but hihi nituine nake tuthondeketwo atia na Ngai kana mathina maitu moka thiini wa uturo witu matuma turaihiririe Ngai. No, suffering is part of life. Mundu wetagwo Tadeu andikite ibuku akaita don't waste your tears. Augaga thiini wa ibuku riu don't waste your tears. Augaga korwo andu aria ega matiagie ni guthinika mundu ta Lazaro ndagire gukorwo agithinika niki to Lazaro ari watinanga ari mata wa Kristo kondu aria mendete Ngai matagire gukorwo makigieka ri tondu hihi twota andu meurie ciuria ni Ngai twitirie kana niki kondu aria mendete Ngai matagire gukorwo magithinika Lazaro ndagire guthinika but he suffered, he got sick, even he died. Mundu Kristo ndagire gukorwo agithinika mundu ucio tawatendagwo kuga atiri Ngai ni aheaga andu aria mamwendete kiheo na kiheo kimwe Ngai aheaga andu aria mamwendete ri the gift of the cross kiheo kia mutharaba
Ngai nĩ mwega. And this is a cross that God has given to this family. Nĩ kĩheo nĩ mũtharaba Ngai aheanĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Tũkuue faithfully nĩ tũgũthiĩ tũkĩona Ngai ũrĩa enda gwĩka thĩinĩ wa ũtũũro. Mũthenya wa ũmũthĩ no tũragũtaũkĩrwo, no nĩ tũkuona hihi tũgĩe na patience thĩinĩ wa ũtũũro witũ, no tũrĩona wendi wa Ngai, no tũrĩona ũrĩa Ngai endaga gwĩka na njĩra ya gwĩta James auma thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ, no tũrĩona Ngai endaga tũthiĩ tũkĩonaga. Ũguo noguo thĩinĩ wa ũtũũro wa Ayubu kwahanĩkire. Na ndagĩka ya mũico rĩ, tũiguaga Ngai akĩmũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ayubu akĩona Ngai thĩinĩ wa ũtũũro wake. Be patient with him. Ona rĩrĩa maũndũ me maritũ tũkomereria, tondũ Ngai ena mũbango mwega ona rĩrĩa maũndũ maritũ mahanĩka thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũmũkumie Yesu Kristo. God has a good plan. We may not see. No twage kuona, tondũ tũtirĩ na hinya ũcio, tuonaga na maitho ma mũndũ witũ, na no twage kuona harĩa Ngai we mwene arona na ũrĩa Ngai enda tuone thĩinĩ wa ũtũũro witũ. But God has a good plan for us. Ngai ena mũbango mwega thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũmĩrĩrie na tũgĩe hinya thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũthoma thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Injili nĩgetha na ithuĩ twĩhoere. Njokete ndathiĩ thĩinĩ wa mathiko ngĩririkania ũndũ ũmwe, that life is very short. Ũtũũro nĩ mũkuhĩ mũno. Ngai nĩ mwega. Ndiĩ kana inyuĩ muona ũguo. Ndathiĩ thĩinĩ wa mathiko rĩ, nĩndĩragĩa na gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega. No kuona grace ya Ngai kana wega wa Ngai thĩinĩ wa ũtũũro waku. Nĩgetha ona andũ arĩa thĩinĩ wa ũtũũro matonaga gĩtũmi ona ya gũkuhĩria Ngai rĩ, methaga gĩtũmi ya gũkuhĩria Ngai. We need to be very wise in this life. Ndauga Jimmy twathoma nake rĩu ingĩũrio mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ kĩega njĩkĩte gũkĩra Jimmy thĩinĩ wa ũtũũro wakwa? What have I done so that I may deserve to be alive today? Nĩkĩ njĩkĩte nĩgetha ngorwo atĩ ndĩ mwagĩ gũkorwo muoyo mũthenya wa ũmũthĩ? It's just by the grace of God. We need to be grateful to God. And we need to be very wise. Twabatara gũkorwo tũrĩ andũ ogĩ thĩinĩ wa ũtũũro. Ngai nĩ mwega. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũtũraga ũtũũro na ũrimũ. Ndikana muonaga andũ magĩtũra ũtũũro na ũrimũ. Hĩndĩ ĩrĩa megwĩtĩĩa makĩhũraga gĩthũri, magĩtĩĩra mbere na maũndũ na indo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũraga Jimmy ageraga ithuĩ no kũtũmeraga. Tũgera barabara o mũthenya o mũthenya. Tiguo kana tũgeciria atĩ hihi ngari citũ iria ithondeketwo ũndũ ithuĩ tũtangĩona accident. Tũgeciria hihi ithuĩ ũrĩa tũtũraga ngari wega mũno. Tũmũkumie Yesu Kristo. Andũ arĩa mena ngari ũngĩona kwĩna ngari tũngĩũrio kana tũũrio ciũria rĩ, na tũtuĩke we be sincere, tũcokie kĩũria kĩu rĩ, no ũtarĩ weka kĩũndũ kĩũrimũ barabara. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. No ũtarĩ weka ona niĩ. Tũmũkumie Yesu Kristo. No ona niĩ rĩmwe ndanekora nĩ ngũteng'erete ndaikara ndathiĩ gwakwa nyũmba ndaikara ũguo ngona no Ngai weka atĩa? No Ngai wanginyia. What have we done to be alive, to deserve to be alive today? Nĩkĩ twĩkĩte? That's why we need to see the grace of God in our lives. Wega wa Ngai. Twarikanio thĩinĩ wa gĩthomo kĩa Injili kĩrĩa twathoma mũthenya wa ũmũthĩ. Twathoma ũhoro wa airĩtu arĩa atano ogĩ, airĩtu atano marĩ akĩĩgu. Othe magetwo thĩinĩ wa iruga rĩa ũhiki. No all of them were invited. Orĩrĩ ithuothe tũkorwo invited nĩ Ngai thĩinĩ wa ũtũũro. No atano marĩ akĩĩgu rĩ, magĩkuua matawa mao na matikue maguta. No nĩ moĩ atĩ mũhikania no oke thaa iria angĩka atĩa? No twĩcirie na mwĩciria wa mohiki marĩa tũkoragwo namo gũkũ thĩ ĩno kana gũkũ gwitũ marĩa twĩkaga ma mũthenya ũmwe. Njokete kuona andũ magĩka ũhiki thaa 4, meka ũhiki thaa 4, thaa 10 wacemania na mũndũ ndũngĩmũmenya, tondũ ũrĩa kwĩhakĩte marangi mũthenya acainĩte ũguo, wacoka ũkamũkora akuĩte thara hwaĩ-inĩ. Ngai nĩ mwega. We need to have a moment of celebration in life,
Twabatara go celebrate uturo. Sasa watu wako hikiweka atia. You celebrate. Na watu walo honeymoon. Diwe nyina ole kana watu walo honeymoon gane mwega. Anyway, mohiki macio matenere Palestine na kule. It was a good celebration. Ado ma celebrate kiumia kigima. Kana makeria kiumia kigima. Na koguo mundu agithie kou athia yakite atia. Harĩrĩrie airĩtu acio rĩ makoo maharĩrĩirio atĩ nĩo marathiĩ gũtũnga mũhikania. Na nĩ moĩ tondũ mũhikania no oke ũtukũ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũthiĩ gũtũnga mũhikania atarĩ na tawa wake. Ũgĩkaga atĩa? Ũgĩakanaga. But they assumed that fact. Makiassume magĩthiĩ matena maguta ma kũmaigana. Mane moĩ magĩrĩire kũiga matawa mao magĩkaga atĩa. Koguo nĩ magĩrĩire gũkua matawa mao mena maguta na makue maguta mangĩ na kĩ na macuba mao. Tondũ waingĩra kũu rĩ ndũrĩka atĩa? Ndũruma. No umire hĩndĩ ĩrĩa kũrĩtanwo mũhikania na ũkareka atĩa? Aroka tũthiĩ tũgeke atĩa? Tũthiĩ tũkamũtũnge. They knew that. It was very clear to them. Moĩ maũndũ macio. No aya atano tondũ ũrimũ wao rĩ kana tondũ wa ya mũndũ wa gwĩtua kwao wale mũtutu wa thĩinĩ wa ũtũũro, I don't care, and even if I care ndaigua Ngai nĩ mwega. I don't care, and even if I care the careless. Tondũ wakiuga atĩrĩrĩ tũthiĩ tina thĩna arĩa mena mo nĩ megũĩka atĩa? Nĩ megũtũhe na magĩthiĩ maikara comfortably. Tũigua atĩrĩrĩ ona maikara na moĩ mũhikania no oke thaa iria angĩ, no oke ũtukũ gatagatĩ, no oke gũgĩkĩa, no oke mũthenya, no oke hĩndĩ ĩrĩa angĩenda gwĩka atĩa. Na maikara othe makĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũcũnga. Na hĩndĩ ĩyo mambĩrĩria gũcũnga rĩ ũtukũ gatagatĩ rĩ gũgĩtanwo mũhikania ndareka atĩa? Nĩ aroka umani mũthiĩ mweke atĩa? Ũkamũtũnge. And these people are not wise. Ũhoro wa wisdom, ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai, ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai, ũgĩ wa ũtũũro nĩguo wĩtagwo wisdom. It's not about being learned, because there are people who are learned but they are fools. Nĩ mwega kũrĩ andũ athomu no nĩ irimũ, matirĩ ũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ Ngai. Ũgĩ tũraigua ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩguo tũigua thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo twĩragwo atĩrĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa ũgĩ ũrĩa kĩambĩrĩria kĩaguo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Ngai nĩ akũheaga ũgĩ wa gũtũũra. That which we call wisdom. You are wise. Koguo matiarĩ na ũgĩ ũcio. Marĩa athaka makĩoneka nĩkĩo metĩtwo ũhiki, nĩkĩo metĩtwo thĩinĩ wa iruga rĩa ũhiki tondũ marĩ athaka. No ũkorwo wĩ mũthaka no wĩna ũrimũ. Ngai nĩ mwega. Tũmũkumia Yesu Kristo. Kamũkatibu arĩ mũndũ wanjĩrĩte ũhoro wa beauty without brains. Ndiramenya ũrĩa arauga thayũ no ndĩngĩciria rũciũ ndarĩkia igongona. Tũmũkumia Yesu Kristo. Anyway, maikara kũu ũkĩambĩrĩria gwĩtanwo umani mũhikania nĩ gũka okĩte umani mũthiĩ mweke atĩa. Na nĩ moĩ their role. Hĩndĩ nĩo mathitũkire makĩona matawa mao matirĩ na nĩ mekire atĩ nĩ mahorire na matirĩ maguta maweka atĩa makũmaigana. Makĩambĩrĩria kũhoya yangĩ tũheni maguta, tũgaĩreni maguta manyu. Arĩa marĩ ogĩ makĩmenya atĩ ithuĩ rĩ maguta tũtirĩ maguta maitũ magũtũigana na meke atĩa. Umani mũthiĩ mũkegũrĩre manyu. Ngai nĩ mwega. Tũmũkumia Yesu Kristo. Thĩinĩ wa ũtũũro rĩ kũrĩ maũndũ matahoyagwo. No, you cannot borrow the oil of life. Kũrĩ maũndũ matahoyagwo. Tũmũkumia Yesu Kristo. Kũrĩ maũndũ matahoyagwo. Ciĩko njega rĩ, it is either you are good or you are bad. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtuĩkĩra mũndũ mwega. Ngai nĩ mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ na mami witũ rĩ angĩatuĩka mũtumia mwega rĩ ona mũriũ arĩ batha rĩ niĩ no ndĩmũtuĩkĩre mwega. She has to make a choice to be a good woman. Ndũngĩtuĩkĩra mũndũ mwega. It is either you are good or you are
That's why you need to make a choice of being a good person. Kaina mwega. Ndũngĩheo gũtungatĩra Ngai. It is you to make a choice to serve God. Tũmũkumia Yesu Kristo. Ndũngĩheo kũrĩ maũndũ matahoyagwo thĩinĩ wa ũtũũro. Good character. It cannot be given. It is you to make a choice to have a good character. To become someone who is good. No gũtũitua ũtuĩka mũndũ mwega thĩinĩ wa ũtũũro. Mũno maguta ma ũtũ. The oil of life. Gũtungatĩra Ngai. Kwĩheana harĩ Ngai. It is you to make that decision. Koguo maũndũ mamwe matihoyagwo. Tũmũkumia Yesu Kristo. Maũndũ mamwe matihoyagwo thĩinĩ wa ũtũũro. Kũrĩ andũ ndona tene andũ athuri a tene mathiĩ gũthoma harĩa mbere gĩthoma korwo ndĩrona wega akera mũthuri ũngĩ uma hau mbere tũrona mĩwani tahe mĩwani yaku nyoneka nĩgu akaheo mĩwani athiĩ gũthoma handũ honere akona nduma tũmũkumia Yesu Kristo tondũ ndũngĩhoya mĩwani mũndũ athiĩ thibitarĩ ageka atĩa agathiĩ muoya tondũ hota gũthiĩ uko hihi thĩna waku rĩ nĩ atĩ wĩna thĩna wa kuona hakuhĩ ũcoke thiĩ ũheo mĩwani nĩ mũndũ ya tũmũkumia Yesu Kristo. Some things are not borrowed. It is you to make a decision in life. You be a good person, be a faithful person, you serve God. We need to be very wise. This life is very short. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa gwĩkaga maũndũ ndekamo kena mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩ to be too late is a tragedy. Nĩ mũtino. Gwĩkaga maũndũ ndekamo mũico nĩ mũti. Nĩ kana mũyũ ũguo. Rĩu kwa metagĩra nginya ndeka ya mũico. Ona cukuru ndonaga ũguo. Mũndũ atwĩtĩra inegene na story ndeto cia marimũ. Kĩani ũgetangathwo rĩ nĩrĩo akambĩrĩria kwĩnaina na maũndũ mangĩ tũmũkumia Yesu Kristo. To be too late is a tragedy. Nĩ mũtino. To be too late is a tragedy. No Ngai akuhete ũtũũro waku wothe. No rĩu raciria ndagĩtwo acio mateng'era ndeka yamo. Ngai nĩ mwega. Tũmũkumia Yesu Kristo. No ũhetwo ũtũũro waku wothe. Wĩna mĩaka 40 thĩ ĩno. No weterie ndeka yamo. Who told you that you be given a warning? No kwĩrĩte. Kaĩ mũndũ atũmaga gwake akahĩngwo hau nja na agathiĩ. Ũkagwa. Nduma handũ ũkauma nja ũkahĩngwo no weka atĩa? Mũtimwatigana mũndũ wacoka kaigua kĩroko. Ndirikanaga mwanake ũmwe wahũrĩire thimũ ũrutaga wĩra gwitũ mũciĩ. Kwarĩ Sunday, ndarĩ gũkũ na rumo. Kĩhũrĩra kĩnjĩra na Saturday kwa Saturday to mũthĩ na Saturday nĩ ngomaga tene tondũ wa Sunday. Rĩu ahũrĩra rĩ kĩndũ thaa 4 rĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ etagwo Ngambe. Rĩu Ngambe rũciũ reke ndeto icio tũkaria rũciũ. Ndauma kanitha. Ndeto icio tũkaria rũciũ ndauma kanitha. Ndaigua toro. Kĩroko ndokĩra ngĩkora thimũ nyingĩ ihũrĩtwo my sister. Ngĩkĩhũra my sister ngĩmwĩra nĩkĩ wahũra thimũ ĩhĩ ona ngwenda gũkwĩra atĩrĩ hwaĩ-rĩ kĩndũ thaa 4:30 rĩ Ngambe nĩ agũthirwo nĩ ngari na arakua. Ngai nĩ mwega. Tũraragia nake thutha wa ndagĩka 30 rĩ agũthirwo nĩ ngari neka atĩa? Rĩmwe tuonaga ta twĩ mũnyaka mũno thĩinĩ wa ũtũũro. We are very lucky. We are not very lucky. Tũmũkumia Yesu Kristo. That is why we need to be very wise. Tũrabatara gwĩka tũigue. Tũrabatara gwĩka tũiguĩte. We need to be prepared always. Hĩndĩ ciothe tũikare tũiguĩte. Tondũ kũrĩ andũ thĩinĩ wa ũtũũro monaga wĩra wao tarĩ ũka kumagaria arĩa angĩ. Tondũ na mũndũ ũrĩa umagaranagia ona kĩhinda gĩake rĩa kumagania nĩeka atĩa? Nĩgakinya. Ona ithuĩ nĩtũkahurũka ta Jimmy ũũ tũhurũkĩte. All of us we need to be very wise. Tũgĩe na ũũgĩ thĩinĩ wa ũtũũro. Ngai nĩ mwega. Tiga ũtindũkĩmoya.
marĩ haha nĩ mathakarĩtio na marĩ hau thĩ tiguo ti Ngai wa gũithia tiwe wenda maikare hau koguo nĩ arona nĩ hathaka harĩ aikarĩte ũguo na rũhuho no rwake tũmũkĩra kĩmaka atĩ rũhuho ithe rũhuho twa Ngai. Anyway, we need to be very wise tũgĩe na ũgĩ thĩinĩ wa ũtũũro witũ, tuĩke andũ makũgĩa na ũgĩ thĩinĩ wa ũtũũro wao, tũtũũre ũtũũro witũ wega, tũmenye Ngai, tũmwende na tũmũtunge, tũmũkumie Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Ngũkuĩte thimũ yakwa ndĩrenda kũrĩkia reka nyamũ ke haha nyendaga gũthoma ka mũndũ wĩtagwo Joyce Meyer. Joyce Meyer andĩkĩte ũhoro wa maũndũ ma Ngai, na nyendaga gũthoma maũndũ make mũno. Kũrĩ kaũndũ wake ndĩrathomete thĩinĩ wa ibuku rĩmwe rĩake rĩtagwo The Secret to True Happiness. Nĩguo ibuku rĩu rĩtagwo. Joyce Meyer augaga atĩrĩrĩ, ready or not, someday it will all come to an end. Yes, ready or not, someday it will all come to an end. Kantu harĩirie rĩ, maũndũ mothe maraikate nĩ marĩthira. Tuone gĩkinya mũico. There will be no more sunrises, no minutes, hours or days. All the things you collected, whether treasured or forgotten, will pass to someone else. Indo iria watu wane ciaku rĩ, no igakate, igatuĩka cia mũndũ ũngĩ. Ona tu wendete mũno. Ngai nĩ mwega. No ituĩke kĩa mũndũ ũngĩ ona mũthuri waku na mũtumia waku. Kana indo, ngari, maindo, wealth, atuĩke kĩa mũndũ ũngĩ. Your wealth, fame, and temporal power will shrivel to irrelevance. It will not matter what you owed or what you are owed. Your grudges, resentments, frustrations, and jealousies will finally disappear. So too your hopes, ambitions, plans, and to-do lists will expire. Maũndũ macio mothe twĩriragĩria nĩ marĩkinya mũthi, ona marĩa twĩtĩaga namo. Tũmũkumie Yesu Kristo. The wins and losses that once seemed to be important will fade away. It won't matter whether where you came from or what side of the tracks you lived on at the end. It won't matter whether you are beautiful or brilliant. Whether mũndũ te antũ wa ũthaka. Ndika mũndũ mũndũ agĩtia nĩ ũthaka. Ngai nĩ mwega. Maũndũ macio mothe mareka atĩa? It won't matter. It won't matter. Kana wale mũthaka, ndũkaga gũkua tondũ mũthaka. Aca. Ndũkaga. Kana wale mũũgĩ. Nĩtuonete andũ ũgĩ magĩkua. Na andũ atongu. Mena indo. It won't matter. It won't matter. Okay, I've said that it won't matter whether you are beautiful or brilliant. Even your gender and skin color will be irrelevant. Akoria atĩrĩrĩ. Joyce Meyer akoria, so what will matter? Iria ihinda ta rĩgakinya rĩ, nĩ kĩĩ kĩa bata twakorwo nakĩo? Ngai nĩ mwega. What will matter? Nĩ kĩĩ gĩkamata thĩinĩ wa ũtũũro? How will the value of your days be measured? Thogora wa ũtũũro witũ rĩ, ũgathimwo na kĩ? Tondũ ũgathimwo na indo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Ndũgathimwo na ũũgĩ atwe naguo, akoria kĩũria kĩu. So, how will the value of your days be measured? Thogora wa ũtũũro witũ ũgathimwo na kĩ? Kauga, what will matter is not what you bought, but what you built. Not what you got, but what you gave. Ngai nĩ mwega. Kĩrĩa gĩkamata rĩ, ti kĩrĩa wagũrire, no nĩ kĩrĩa wakire. Tũmũkumie Yesu Kristo. Na mũno makĩria thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Kĩndũ kĩu gĩtigeka atĩa? Gĩtigatharũka. Ti kĩrĩa warĩ nakĩo
not what you got but what you give kila waheanire. Ngai nĩ mwega. And that is why in life we need to be very generous. We need to be generous people. We need to be generous. We need to give. Kiugo kĩa Ngai gĩtũikanagia that we need to give more than we receive. We need to be givers in life. Let us be givers. Mwete ũciragia ũhoro witũ mũno thĩinĩ wa ũtũũro ũrĩa tũngĩheo, ũrĩa tũngĩgĩa. We need to give. What will matter is not your success, but your significance. Ũrĩa wahutirie ngoro cia andũ thĩinĩ wa ũtũũro. You are a significant person. Wahutirie ũtũũro wa andũ. It's not just your success. Yeah, I'm very successful. I have a lot of, indo ici na kina madegree ni njega. But are you a significant person in life? What will matter is not what you learned, but what you taught. Ngai nĩ mwega. Ti kĩrĩa wathomire, no kĩrĩa wathoma. Tondũ kũrĩa andũ ũgĩ makuaga na ũgĩ wao matarĩ mahe mũndũ. Kana mũtĩ ũguo. Ndĩmũnini ndaigua atĩ, atĩ he mũndũ wathondeka betiri yakua. Guo na ngĩũria ĩthondekagwo atĩa. Mũno niĩ mũndũ ĩthondekagwo. Ngĩrwo ĩhĩ agĩthondeka mũndũ atĩ agĩthondekera mũndũ amũtwarĩra betiri rĩ. Aingagĩra ikonia nayo nĩgetha ndũkone ũrĩa areka. Nĩ mwega. And he eventually died na ũgĩ wake. Tũngĩmenya Yesu Kristo. Sometimes you are very selfish. We don't want to give what we have. Tũtiendaga kũheana ũgĩ witũ. Tũtiendaga andũ, ndiũ kana nona mũndũ thĩinĩ wa ũtũũro ũtendaga ona mũciari ũtendaga ciana ciake imenye. Maybe maũndũ maigana ũna thĩinĩ wa ũtũũro. Ona kũhe ciana ciake ũgĩ ũcio enaguo. Ũkona athira maũndũ macio mageka atĩa? Athira. Koguo tukaĩrwo atĩ Jesũ magatũikania, value ũtũũro witũ ĩkamenyeka, ĩgathimwo na kĩrĩa twathomithirie andũ arĩa angĩ. The knowledge that we have, we should pass it to the other people. We should not be selfish. We should pass that knowledge that we have to the other people. What will matter is every act of integrity, compassion, courage, or sacrifice that enriched, empowered, or encouraged others to emulate your example. Ciĩko citũ iria njega cia rwendo, cia tha, cia kwĩima, kwĩheana nĩ tondũ wa andũ arĩa angĩ na kũheana example njega thĩinĩ wa ũtũũro. Maũndũ macio nĩmo makonania value ya ũtũũro witũ ũrĩa tũrakorwo tũrĩ ho. What will matter is not your competence but your character. Mĩtugo yaku. Ũrĩ mũndũ wa character ĩhana atĩa? Ũtũũro-inĩ waku character yaku ĩhana atĩa? What will matter is not how many people you knew, but how many people will feel a lasting loss when you are gone. Ngai nĩ mwega. Ti andũ arĩa woĩ matikamata. Andũ arĩa Jimmy aroĩ, they may not matter so much. No andũ arĩa arahutĩtie thĩinĩ wa ũtũũro wake. Kĩona nĩ njũkire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ niĩ ndikoragwo gũkũ. Ithe mũtiũ ngoragwo kũraihu. Ngai nĩ mwega. You see, when we met with him, I think in 2015, I think we met with him last in 2015, either 2015, 2014 or 2015, December, Monitor D6, call him Monitor D6, December. And we not all again, he has touched hearts. Adoria ohutete thĩinĩ wa ũtũũro. Makaigua nĩ matigwo tondũ rarĩ mũndũ mwega nĩ mahutete thĩinĩ wa ũtũũro wa ũhutĩtie andũ igana thĩinĩ wa ngoro ciao. Ngai nĩ mwega. Ũhutĩtie andũ igana. Harĩ mũndũ ũngĩ wandĩkĩte ibuku rĩtagwo akarehe title. What is that, the name of that man?
andĩkĩte ibuku rĩa The Monk Who Sold His Ferrari. Andĩkĩte ibuku karĩta Who Will Cry When You Die. No karĩra wakua. Ngai nĩ mwega. No karĩra wakua. Ndũĩ no ũrĩrĩrwo maithori ma gĩkeno wakua. Tondũ ũrarĩcubua. Gĩtiguo. Father tuikara nake ndo Father Mugo anjĩrire erĩga gũcemania na mũtumia ũngĩ mũthuri wake nĩ akuĩte last year but one mbere ya corona. Ti mũtumia ũcio nyorokete Ngai nĩ mwega. Tũmũkumia Yesu Kristo. Tondũ gĩtango nĩ gĩkĩ atĩa? Who will cry when you die? No karĩra wakua. Andũ arĩa wanahutia thĩinĩ wa tu andũ arĩa wanahutia na ciĩko ciaku thĩinĩ wa ũtũũro waku. What will matter is not your memories but the memories that live in those who loved you. That is why we need to be good people so that memories citũ cikarage thĩinĩ wa andũ arĩa matwendete. What will matter is how long you'll be remembered by who and for what. Living a life that matters, living a life that matters doesn't happen by accident. It's not a matter of circumstance, but of choice. Choose to live a life that matters. Let us all choose to live a life that matters. Mwathani negere James kwĩtethiraga. Arahurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩũru kwĩtethiraga. Arahurũka ũhoro. Ũmũnengere Mwathani kĩũru kwĩtethiraga. Arahurũka ũhoro. Tũgame nĩgetha tũhoe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twerekere ihooya ritũ kũrĩ Ngai Ithe kĩhoti yothe, ũrĩa wariũkire Yesu Kristo kuuma gĩkuũ-inĩ, ũrĩa wĩ mwana wake na Mwathani witũ, rekei tũmũhooe nĩ ũndũ wa ũhonokania na ũndũ wa thayũ wa arĩa me muoyo na arĩa akuũ. Tondũ tukiuga Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Andũ arĩa matũngũra thĩinĩ wa mahoya moke haha mbere. Orĩngĩ Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho mahinda maya mũthamaki, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwarahũra, ona ũgacoka gũtũhe kĩheo kĩa muoyo, ona ũgacoka ũgatindania na ithuĩ gwata mahinda maya. Tũrahoera kanitha theru yaku ĩrĩa watũheire o ũguo Mwathani, na nĩgetha tũgũtungatagĩre, tũgũcokagĩria ngatho, ona tũkũgocage. Mwathani ũtũigue. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa bũrũri. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Mwathani mũthamaki mwega na mabũrũri marĩa mangĩ Ngai twamatuithia maũndũ-inĩ yaku Ngai, tũkĩmenyaga wega nĩ githĩ kwĩna maũndũ mwanya mwanya Mwathani rĩrĩa twamatuithia nĩ tũĩ kwĩna mĩrimũ na nĩ tũĩ kũrĩ na ũteti Ngai twamatuithia maũndũ macio mothe tondũ nĩ ũramona ũrĩ matu-inĩ Ngai twamatuithia twamaiga mbere yaku Ngai twamatuithia nĩ kũmenya mũthamaki mwega ona tũkĩrĩrĩria ũmenye Ngai twamatuithia nĩ ũndũ wa maũndũ mwanya mwanya Ngai twamatuithia ũkamenya ũhoro nĩ ũritũhĩte, ũhoro wa mabiacara, ũhoro wa mĩciĩ, ũhoro wa maũndũ mothe Ngai twamatuithia. Nĩ Ngai twamatuithia rũciinĩ rũramagwo nĩguo Ngai Ithe witũ, twaiga maũndũ macio moko-inĩ maku Ngai twamatuithia, twetereire nĩ ũgũtũteithia Ngai twamatuithia, na mbere kũnina mũrimũ Ngai twamatuithia, nao ateti aitũ Ngai twamatuithia, magĩtetera wĩtũ Ngai twamatuithia, atũririkanaga nginya ithuĩ andũ aya marĩtwo mũthamaki mwega, nĩgũkorwo Ngai twamatuithia, magĩteta matetage makĩmenyaga atĩ arĩa mena kura nĩ aya marĩ thĩ Ngai twamatuithia, matuĩke a gũtũrũmbũiya. Twakorwo ũguo tũkiuga Mwathani ũtũigue. Tũhoe nĩ ũndũ wa mĩciĩ. Mwathani Ngai Ithe witũ,
nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ watũheire mĩciĩ ũgĩtũhe athuri na atumia na ũgĩcoka ũgĩtũrathima na ciana. Ngai mwega nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩciĩ watũheire, nĩ ũtũhete rwendo, ũgatũma tũkiranagĩrĩrie, ũgatũma twĩnyihagĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai mwega thiĩ na mbere na gũtũrathima, ririkana ciana citũ, nĩ tũracirera na wendo ona wĩtĩkia Ngai mwega, na imwe ciacio nĩ icokete na thutha. Tũrakũhoya Ngai mwega ũririkane arĩa twatwarire kanitha magĩcoka kũriganĩrwo nĩwe Ngai mwega, macokie thĩinĩ wa nyũmba yaku, reke maririkane kũbatithia ũrĩa mabatithirio nĩgetha macoke gũtungata Mwathani ũtũ. Nĩtũhoe nĩ ũndũ wa mabataro rĩngĩ o mũthingu nĩtwoka mbere yaku mahinda-inĩ maya ma mĩaraho Ngai Baba. Mbere Baba nĩ gũcokeria ngatho nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩte ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Baba, tũrĩ ona mabataro mangĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩtũngĩkũria Mwathani Ngai Baba mabataro macio tondũ mothe nĩ ũramamenya, tũhingĩre nĩ ũndũ wa tha ciaku. Baba, rĩrĩa twagwa Baba ndũgatũthuragia na marakara tondũ tũrĩ ciana ciaku. Baba, tũkũra macio tuo Mwathani ũtũigue. Tuombe. Tuombe kanisa. Asante Mungu Mwenyezi, Baba mwema, tunalihimidi jina lako tukikutukuza, tukilikabidhi kanisa kwa mbinguni, tukabidhi Baba Mtakatifu, Seminari ya Maaskofu, mapadri, wale wote wanaoamini Mungu, kwa watumia Roho Mtakatifu, wazidi kupenda jina lako kwa upendo. Bwana tunakuomba. Tuendelee mahoya tuhoe na marĩa mangĩ tũnamo thĩinĩ wa ngoro citũ. Tũrĩ na mbere kũhoera muoyo wa James, aciari ake, aciarĩirwo mũciĩ wake magĩe na hinya, tuonie ũtheri wa maitũ marĩa kuona kũrĩga marĩa wega na manyamao. Bwana mũrathime kũreka wothe na Yesu na nda yaku mũrathime. Maria mũrĩ nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ Mwathani ũgarĩkĩre tuĩka ũteithio nĩ ũndũ wa mewĩtĩkia itũ mathamĩte thĩ ĩno. Weherie mawĩhia mao na mareke ũkumĩ-inĩ wa ũthiũ waku. Tũhoe nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Nĩ hĩndĩ ya matega ma igongona, koguo andũ arĩa makwenda makĩgeria matega kũrĩa kũrĩ. Hĩndĩ ya matega andũ a bamĩrĩ maroka na haha nĩgetha matege irio ici na haha thutha mwarĩkia kuoya matega. Ona mbona wala mekuo moke matuteithie kuoya matega. Please, o harĩa ũrĩ. Akorwo wĩ wa kanitha icio cierĩ, ũke haha woe kanyamũ ka matega. Oh,
matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ wamũkĩre tũrĩa wamũkĩrire itega rĩa Haberi kenio nĩmo tũrĩa wakenirio nĩ itega rĩa Haberi marathime tũrĩa warathimire itega rĩa Haberi tũragũtũgĩra mbeca cia mĩhuko hamwe na maciaro ma mĩgũnda itũ tũragũtũgĩra mbeca cia mĩhuko hamwe na maciaro ma mĩgũnda itũ amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ wamũkĩre tũrĩa wamũkĩrire itega rĩa Haberi kenio nĩmo tũrĩa wakenirio nĩ itega rĩa Haberi marathime tũrĩa warathimire itega rĩa Haberi tũragũtũgĩra aciari na ciana mamũkĩre Ngai na marathime tũragũtũgĩra aciari na ciana mamũkĩre Ngai na marathime amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ wamũkĩre tũrĩa wamũkĩrire itega rĩa Haberi kenio nĩmo tũrĩa wakenirio nĩ itega rĩa Haberi marathime tũrĩa warathimire itega rĩa Haberi tũragũtũgĩra maitũ marathime Ngai nĩguo mathereme tũragũtũgĩra mawĩra maitũ marathime Ngai nĩguo mathereme amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ amũkĩra Mwathani matega maya maitũ marĩa tũragũtũgĩra igongona-inĩ rĩrĩ wamũkĩre tũrĩa wamũkĩrire itega rĩa Haberi kenio nĩmo tũrĩa wakenirio nĩ itega rĩa Haberi tũmũgate na ndibai nĩguo ngũtegere Mwathani ciamũkĩre nĩnjũkĩte nguĩte mũgate na ndibai nĩguo ngũtegere Mwathani ciamũkĩre ndahoya ndakũhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku ndahoya ndakũhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku Ngũinĩ matũgũthĩkĩria ngokĩra mbeca gacunjĩ kanini tu kanyingĩ ũtũhete moko-inĩ mamũgũthĩkĩria ngokĩra mbeca gacunjĩ kanini tu kanyingĩ ũtũhete ndahoya ndakũhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku ndahoya ndakũhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku nguĩte na moko magetha kuma mĩgũnda maciaro ma mĩmera ĩrĩa tũhandaga nguĩte na moko magetha kuma mĩgũnda maciaro ma mĩmera ĩrĩa tũhandaga ndahoya ndakũhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku ndahoya ndakũhoya Ngai ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku irathimo ciaku nĩ nyingĩwe Ngai wakwa ndakũhoya Mwathani ũnjitũrũrĩre irathimo ciaku nĩ nyingĩwe Ngai wakwa ndakũhoya Mwathani ũnjitũrũrĩre
Wene gaitu niguo igongona rĩaku na rĩanyu na mũkone Ngai ndĩ kĩhoti yothe. Mwathani amũkĩra igongona kuma moko-inĩ maku nĩ ũndũ wa rũgoco na ũkumia wa rĩĩtwa rĩaku ona nĩ ũndũ wa Ngai witũ na kanitha yake yothe. We Mwathani nĩtwakũhoya ũkenie na ũhatĩke matĩra maya maitũ nĩgetha ndũmĩrĩri yaku tingĩrĩ na ũtũkume-inĩ hamwe na mũrũguo watũnyitithanie nake na sakramenti ĩno yake igongona rĩake rĩa gũtĩa ũkũhoya ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ ambatiani ngoro cianyu cokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Itherũ nĩ wega nĩ kĩhoto na ũndũ magĩteithagia ũhonokia kwathaga indo ciothe na kũndũ guothe. We Mwathani Ithe mũtheru Ngai kĩotithe na mĩndĩ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa atũheaga mwĩhoko wa kũriũka nĩguo arĩa mena kĩeha nĩ kũmenya na mara magakua acio mahorerio nĩ kĩĩranĩro kĩa ũtũũro wao. Amu etĩkia aku Mwathani makua tũrora nĩ kuoya ũhoro wa gũthengio na marĩkia gũthama thĩ ĩno gĩikaro maheo ĩtathiraga ikenero-inĩ. Tũgũtũ hamwe na araika na araika nene araika ikaitĩ na aikathani hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero tũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku tũtegũtigithĩria tũkiugaga. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru wĩ Mwathani na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩ gĩkumagia na kĩhoto thĩinĩ wa mwana waku Mwathani Jesũ Kristo na hinya na ũteithio ũmwe mũtheru nĩ ũtũragia na ũkagĩrithia indo ciothe na tũtigaĩte kĩndũ kĩũmane harĩ we nĩguo kuuma irathĩro nginya ithũĩro rĩĩtwa rĩaku rĩtagĩrĩrwo gũkũra itheru. Kũrĩa tũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia nĩguo matega matu makũrehere magĩrĩrio wĩtĩkĩre kũmagĩrithia njama mũtheru ũcio nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani Jesũ Kristo. Ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo no iria mũgate na acokia ngatho kũgoca akĩũnyũraga na akĩnengera ũrĩa gĩake kiuga oyani na mũrĩ inyuĩ othe amwe nĩ mwĩrĩ wakwa ndũkaheana ũndũ wa oguo marĩkia kũrĩa akĩona ikombe na acokia ngatho kũgoca akĩnengera ũrĩa gĩake kiuga oyani na ũmĩnyuĩ inyuĩ othe gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩndĩ na mĩndĩ nĩndwarehera makia kai
ciothe o wĩtĩkio witũ. Ĩno nĩ hitho ya wĩtĩkio witũ. Kristo nĩakuire, nĩariũkire. Kristo nĩagacoka Koguo Mwathani tũkĩrĩka itandũ ũrahonokera mwana ũcio waku ũndũ ũmwe nĩ irio bata yake rĩa kuona ikenero ningĩ tũgeterera ũcoka wake rĩngĩ tũgĩcokeire ngatho tũgũtegera igongona rĩrĩ rĩmwe na itheru. Tũrĩa tũgũthaitha itegera kanitha yaku na wakũra na igongona rĩrĩa wĩtĩkĩtie kwakagwo narĩo ĩtĩkia tũrĩrĩa tũkũhũthĩra mwĩ thakame ya mwana waku tũiyĩtwo tũtũire ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo. Rĩmwe nĩ atũtũitega rĩagĩrĩru harĩ hingo ciothe nĩguo tũhote kũnyita ithuĩ hamwe na amũre yaku mbere Maria mũkeni thingi na mũciari wa Ngai ngina akeniere kiuga kuoya gĩakumie na atheru othe twĩhokete ũthaithanĩri wao hingo ciothe kũrĩ we. Igongona rĩrĩ rĩaiguithanie tũgũthaitha Mwathani imithia thayũ na ũhonokio kũndũ guothe gwa thĩ. Ĩtĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩinĩ wa wĩtĩkio na wendano hamwe na ndungata yaku baba witũ Mũtheru Francis mũthikabu witũ Antony Mũheria na athikabu othe na abatĩra thĩ othe ona kĩrĩa kĩrĩa wendire gĩtũmi gĩaku. Thikĩria na tha mahoya ma mũciĩ waku ũrĩa wendire ikarathire. Cokanĩria harĩ ciana ciaku ciothe kũrĩ guothe inyagarũkĩte weithe mũkirĩria na mũiguitha. Ririkana ndungata yaku ti James Gathĩnji ũrĩa wĩtĩte harĩ we athame thĩ ĩno. Ĩtĩkĩra atĩ o ta ũrĩa agerekanio nĩ ikuũ rĩa mwana waku ũgerekanio na iriũka rĩake rĩrĩa akariũkia kuo akĩmacokeria mwĩrĩ kuma tĩĩri-inĩ na akahanania mwĩrĩ wa ũnyinyi witũ na mwĩrĩ wa ũkengu wake. Amũkĩre mwene tha ariũ na arĩre witũ arĩa makuĩte na arĩa othe mathamĩte thĩ nĩmokenete wĩra-inĩ waku. Kũrĩa tũtagĩra na ithuĩ kwĩrwo nĩ ũkumia gũtua hamwe nao mĩthamĩndĩ rĩrĩa watũgithia maithori mothe tũrĩ kuona Ngai witũ ũrĩa ũhiana tũkahiana nawe magana-inĩ ma mĩaka tũgakumagia mĩndĩ na mĩndĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa ũndũ wake ũheaga thĩ mawega mothe. Nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai rekio ciothe nĩ ũkumagia na ũkumia ũndũ hamwe na mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka. Rĩu tũrĩa tũnete tũrĩtwo nĩ Mwathani tũkũmĩria kũhoya baba witũ ũrĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩroihwo nĩ waku ũroka ũrĩa ũkwenda gĩkwo thĩ ũrĩa gĩkoragwo tũrĩa mũthĩ icio cia mũigana na ũtwara mahĩtia maitũ tũrĩa tũrĩa matũhĩtie matũra maitũ na ũtũhonokie ũũru-inĩ. Tũhonokie tũgũthaitha Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wega waku twethaga matukũ-inĩ maitũ nĩguo tũhotinye tha ciaku tũikare hingo ciothe tũtarĩ na wĩhia na tũgwĩtigĩra kĩ kana kĩ twetereire tũrokete na ikeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo. Mwathani Yesu Kristo ũrĩa kĩo waku nĩguo mũtigia thayũ nĩguo thayũ wakwa ndũkarore mahia maitũ no ũrore wĩtĩkio wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku tũkĩre kũmeiguithania na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Thayũ wa Mwathani ũrĩkana inyuĩ hingo ciothe tũgeithanie ngeithi cia Mwathani tũgeithanie ngeithi cia thayũ ũguo thayũ wa Kristo. Tutambie thayũ wa Kristo mũthole atumia ona ciana. Tutambie thayũ wa Kristo tũrũme ya Ngai ũrĩa ũthekagia meya mathĩ ũtũiguĩre tha. Tũrũme ya Ngai ũrĩa ũthekagia meya mathĩ ũtũiguĩre tha. Tũrũme ya Ngai ũrĩa ũthekagia meya mathĩ ũtũhe thayũ ũtũhe thayũ. Ũkenania meciria cia Mwathani nĩ gatũmi ka Ngai Mwathani ithuĩ magĩtwo nĩ wakwa mwĩrĩ na thakame ya Kristo cituĩkarie twakinyĩtwo thĩinĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ.
mahinda ma kwamũkĩra na no Akristiano Gatoleki arĩa metĩkĩrĩtie.
Arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru. Arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru. Arokumia ithe na mwana na muoyo mutheru. Tugame nigetha tũrĩkie na ihoya rĩa mũico. Mwathani ekuuga atĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka nĩ niĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no atũũra muoyo, na mũndũ wothe wĩ muoyo nake oka niĩ ndarĩ hingo agakua. Nĩ tũhoe. Wee Mwathani twakũhoya ũtũme ndungata ciaku iria ikuĩte itonye gĩikaro-inĩ kĩa ũtheri na thayũ. Arĩa nĩ endwa ao twakũngũĩra igongona rĩrĩ rĩa sakramenti ya Pasaka. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai kĩo ciothe nĩ amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Tũthiĩ na thayũ, igongona rĩtũ rĩa mitha rĩathira. Tũine rwĩmbo rwa mũico kĩhingũka. Maria Mũtheru, nyina wa Ngai, we mũrathime kũrĩa guothe, nĩtwakũgeithia. Tũkaiganagĩre we mwana waku, tũrĩ kĩrĩndĩ kĩa maithori, tũhoyagĩre. We nĩwe mũrirwo nĩ Ngai, na kĩrathimo ũtuĩke nyina wa Mwathani, nĩtwakũgeithia. Nyina wa Mũhonokia ũrĩa watũkũrĩire kuma ũkombo-inĩ wa mawĩhia, nĩtwakũgeithia. Maria Mũtheru, nyina wa Ngai, we mũrathime kũrĩa guothe, nĩtwakũgeithia. Tũkaiganagĩre we mwana waku, tũrĩ kĩanda-inĩ kĩa maithori, tũhoyagĩre. Nĩ harĩ we twĩgiritagia
mahinda ma gũthoma rũgano na ũrĩa ũbangĩte gũthoma rũgano tũroria tu tũgũthoma rũgano ona Gĩkũyũ tu. Ũguo ũrĩa ũrathoma rũgano na rũthiomi rwa Gĩkũyũ bariki sana. Ũrĩa ũrathoma rũgano nyuma na thomire nyuma na Wangarĩ Mr. Mũngai. Ũguo please Mr. Mũngai akorwo wĩ hakuhĩ ũkaũthome rũgano. Mr. Mũngai eku. Mr. Mũngai karibu. Oh sawa. Wangarĩ nĩ ũgũthoma rũgano na Gĩkũyũ ekuo. Kĩndũ gĩũka ihenya. Warĩkia ũguo twĩna tributes. Aciari a Jimmy nĩ magũka haha nĩ makwĩhoete. Twĩna tribute ya ciana na twĩna tribute ya mũtumia. Ũguo gũthiĩ na mbere. Warĩkia nĩ aciari magũka. Nĩtwa Wangarĩ na James nĩ niĩ ndĩ tata wake. Rũgano rwa mũtigairĩ James Gathĩnji Nderitu. Gũciarwo mũtigairĩ James aciarirwo aciarirwo mweri wa kenda mwaka wa 1979 Murang'a County. Aciari ake nĩ Richard Nderitu Mwarĩri Gathige na Mrs. Elizabeth Wairimũ Richard. Maciarĩirwo na Wilson Mwarĩri, Annie Njeri na Caroline Wanjikũ. Mũtigairĩ James na nĩwe irigithathi rĩa Richard na Elizabeth. Mũtigairĩ James ambĩrĩirie gĩthomo gĩake gĩa nursery school cukuru-inĩ wa St. Mary Primary School Murang'a Town mwaka-inĩ wa 1983. Nĩ acokire agĩthiĩ Michinda Boys Primary School Elbagon Molo Nakuru County. Thutha ũcio nĩ athire cukuru-inĩ St. Paul's Secondary School Mathari Mission. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2002 na 2004 James nĩ athomeire cukuru wa America University Preparatory Institute. Kanitha James nĩ athire kanitha-inĩ wa Mũreru Catholic Church kũrĩ mwaka-inĩ wa 1991. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1997 nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa St. Lwanga irigithathi Parish na Lumoro. Ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa St. Anthony Small Christian Community wĩra. Thutha wa kũrĩkia cukuru, mũtigairĩ James nĩ athire wĩra bũrũri-inĩ wa Dubai. Nĩ acokire agĩcoka mũciĩ kũrĩa onire wĩra na Keniha, kũrĩa ararutaga nginyagia kũhurũka gwake thutha wa mũtino mũru wa barabara. Kũhikania James nĩ mendanire na mwendwa wake Lucia Wanjikũ. Nĩ marathimirwo na ciana ithatũ nĩcio Fabian Gathĩnji, Michael Gathĩnji na Mablin Gathĩnji. Kũhurũka gwake mũtigairĩ brother James Gathĩnji nĩ acemanirie na mũtino wa ngari barabara ya Embu Mwea kũrĩ kiumia mweri 17 mweri wa 10 mwaka 2021. Nĩ Ngai waheanire James na nowe wamũhurũkia. Mwathani amwongerere Iko ciothe nĩ ũmũtheragĩre arahurũka ũhoro. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkũhe aciari ake kanya. Mr. and Mrs. Richard, karibuni.
ukai ithe na nyina wa Jimmy please ukai tondu ni mukugite mwina kaundu mukwenda ukai no ithe wa Jimmy ni kuma na tribute ya mam ni okahinda kega ga kumithoma uri guthoma tribute ya nyina wa Jimmy nyaguka na nigetha amithome tondu ni rutugire ari thoma. God is good and all the time. Gwiciria aria matanjui nie ni njitagwo ithe wa Jimmy na guku niguo gwakwa na ndi haha wa mbere ni gucokia ngatho ni inyuothe ni guka na niturona wendo wanyu muingi na gwiciria no njuge Ngai amurathime na muthie na mbere na wendo ucio na nie kuria ndiraumite ngoragwo America ndiratumĩtwo na ngeithi ni aria tukoragwo nao na kuma Jimmy akua nitukoretwo tukinyitanira na andu acio biũ na nĩ manyonetie wendo mũingĩ mũno na ngona ciĩko cia Ngai kweri nĩ ihanĩkaga tondu kuma hingo ĩrĩa Jimmy etirwo gwakwa gũtirĩ kwaga andũ kuma Sunday nginyagia mũthenya ũrĩa ndĩraumire kuo njoke njuge my sisters nĩ manyitĩrĩire bũrũri ũcio na nganyitĩrĩrwo nĩ arĩa tũkoragwo nao kuo. Wa mbere nĩ kũrĩ gĩkundi ngoragwo nakĩo gĩa CMA nĩ kĩranyitĩrĩire mũno, ndĩ gĩkundi kĩngĩ ngoragwo nakĩo gĩa athuri gĩtagwo Brothers Keeper nĩ manyitĩrĩire mũno, ngakorwo na gĩkundi kĩngĩ gĩtagwo Family Friends Group gĩkanyitĩrĩra mũno, ngacoka ngakorwo na andũ arĩa tũrutaga wĩra nao othe makanyitĩrĩra na maranjĩra njoke na ndĩmũgeithie inyuothe. Nĩ mwamũkĩra ngeithi icio? Wa kerĩ ndingĩriganĩrwo nĩ arĩa matũsupportete na mahoya na indo cianyu, Ngai aromũrathima. Rĩu kumania na hau nĩ ngũheana a brief tribute of my son Jimmy. Niĩ nguga Jimmy nĩwe mũkũrũ gwakwa na Jimmy Jimmy na niĩ tũrahanaga ta athuri erĩ tondu Jimmy ithenya rĩake ndigwĩciria no replace tondu wakorwo nĩ maũndũ makwa ma Nairobi, Jimmy nĩ oranyitagĩrĩra Nairobi, nyina na Wili makanyitĩrĩra gũkũ na ngauga maũndũ marĩa makwa niĩ tondu ngoragwo kũnene gũtirĩ maũndũ makwa marahĩtanaga tondu nyina ndangĩkĩhota kũnyitanĩria maũndũ mothe. Rĩu no njuge ithenya rĩu rĩa Jimmy rĩtirĩ handũ rĩngĩtuĩka replaced. Ndirĩ ũndũ ndingiuga, no njuge Jimmy wĩra ũrĩa arandutagĩra project ciakwa cia Nairobi irarũgamagĩrĩrwo nĩ Jimmy na Jimmy angĩronire ndarakara tondu maũndũ mothe ndaragĩkaga 100%, aranjĩraga dad let's talk man to man. Ngoko ngiuga ũngĩona mwana akwĩrĩte you talk man to man harĩ ũndũ arenda kwĩ express, noguo ngona kĩu ona nĩ gĩtĩo kũnjĩra twarie man to man na ngetĩkĩra na ngaikara thĩ tũkaria. Jimmy nyaraikaraga thĩ tukaria na Jimmy agĩkinya gũka gwĩtwo nĩ tũrakoretwo tũikarĩte thĩ tukaria na Jimmy na tukaria maũndũ maingĩ mũno. Ndarĩ gũkũ mweri wa March, ngĩikara gũkũ March, April na May ngĩcoka May, na nĩ twakoretwo twĩ na maũndũ maingĩ mũno tũbangĩte na Jimmy. Jimmy nĩ twabangĩte nake akanjĩra nĩ akwenda gwaka na ngĩmwĩra Jimmy watuĩka tayari ũke nguonie kũrĩa ũgwaka tondu indo mĩgũnda ĩno yothe gũtirĩ handũ ũtangĩaka, indo nĩ cianyu, ndĩihĩigĩrĩ na airĩtu erĩ na koguo ndirameraga indo ciakwa nĩ cianyu na thũkũmaga nĩ ũndũ wanyu. Koguo ndĩrenda kuga ona rĩu Jimmy ndatigĩte gwaka, ena mũtumia na ciana icio itikwaga gũthoma, itikwaga gũkũra. Niĩ ngũrũgamĩrĩra ithenya rĩa Jimmy, wakorwo nĩ ciana icio ciake igũthoma nginya harĩa igakinya. Na tikuga nĩ hĩndĩ ngwambĩrĩria, ona harĩ kĩmwana gĩake kĩmwe gĩgwĩtwo Fabian nĩ niĩ thomithagia na ũcio ũngĩ Michael nake nĩ arathiĩ cukuru high school, no niĩ ngũthomithia na ngũmathomithia nginya makinye harĩa makwenda gũkinya. Rĩu ndĩrenda kuga on behalf of the family, tũrĩ haha na mũtumia wakwa, ithuĩ tũtirĩ ũru na Jimmy nĩ tũramuohorete
na nituge Jimmy ona korwo ni arathire ithenya riu riake ritingĩreplacewo no tondu ni kwenda gwa Ngai ni Ngai uroire indo ciake na Ngai oya agethaga kiria kwenda kugetha gutire mundu ungikena akiona mwana wake uria mukuru ni guthia tondu twiciragia hihi ithui tungithikwo ni ciana citu no ti tuthike ciana citu no Ngai nake ndekaga uria turenda ekaga uria akwenda koguo nguga Ngai aige Jimmy handu hega na ithuĩ tuge twarumirira uria Ngai endaga ithuĩ tugakora Jimmy kuria athie no Jimmy ndagatũkora koguo mwarumirira maundu maria Ngai endaga ni tugakora Jimmy riu koguo nyina Jimmy ndathiĩte kũndũ ithuĩ tukamũkora kũu athie na tukamũkora kũire agĩkena na Ngai koguo niĩ no njuge Jimmy ahurũke thayũ na njuge indo ciakwa Jimmy igai rĩake rĩrĩ okuo indo ici nĩ ciao na koguo ciana ciake itikwaga gũthiĩ na mbere mutimia wake ndakwaga gũthiĩ na mbere koguo I will give them full support na koguo matikaigue mamakĩte na ndĩna indo nyingĩ koguo mũtikamake ciana itiriaga gũthoma na mamiguo haha arĩ na indo na mũngĩenda ũndũ mũgoka mũkamuona niĩ ndirĩ hakuhĩ na ndikoragwo hakuhĩ koguo ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire mũciĩ wakwa na wa mbere njokie ngatho nĩ mũtumia ũyũ wakwa andũgamĩrĩire na ndĩgũka gũkũ no gũthekaga tondũ ngoraga maũndũ makwa gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhũmũkĩte koguo niĩ ngwenda kuga tũthiĩ na mbere wakorwo nĩ mũndũ nĩ ciana menda kwaria makarĩrio cũe menda kũhũrĩra thimũ nĩ twaragia nao every day niĩ gũtirĩ mũthenya ũtukaga itahũrĩte thimũ koguo njuge nyina wa maiko ndũkaigue wĩna thĩna waigua wĩna thĩna wa kĩ kana kĩ ũgoka harĩ mamiguo waigua ndũgũka harĩ mamiguo ũkahũrĩra thimũ ũkanjĩra ndadi ndĩrenda nona I'm there for you and I will be there for you na mwĩtĩkie Ngai maũndũ mothe magũthiĩ na mbere wa mũico ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria andũ a mũrĩrũ ngatho andũ a Narumoro ngatho arĩa marutithanagia wĩra na nyina Jimmy andũ a Keniha arĩa mararutithanagia wĩra na Jimmy andũ a Thika andũ a Nairobi nĩ mũtuonetie wendo mũingĩ mũno na Ngai aromarathima ndĩrokire ndĩrakora njĩra ĩrĩ harĩa nĩ thondeke niĩ ona ndiroĩ njĩra nĩ thondeke na ndĩrauga ũcio no hinya wa Ngai ũraruta wĩra koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na rĩrĩa mũndũ aigua arĩ na thĩna akera ũrĩa ũngĩ arĩ na thĩna agatiga gũkira na thĩna wake thengiũ na Ngai wa muoyo amũrathime wega mũno ithe na nyina wa Jimmy ngero mũhetha Ngai agĩte indo ciake na nĩguo cioete reke tũigue tribute ya mama Athani agocwo maha nĩ ngugĩte rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Emma wa Wachuri na nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia mũtumia ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno tũtũranĩtie mĩaka mĩingĩ na nĩ mũtumia wa goro thome tribute dear son I never got the chance to say I love you. I never got the chance to say I will miss you. Nobody told me that you are going to die. It hurts. I never said goodbye. Sleep well, my son, and keep watching over me. I will dearly miss how hardworking and obedient you are. You are so dedicated to your work. I remember you with every heartbeat. If you can hear me, know that I love you. Rest in peace, my dear son. Tribute yake ni ya sister. Tribute yake ni ya sister. Please, nĩtũiwa you here. Tutikae gũkorerwo nĩ itu rĩrĩ. Ingĩmũria tu ndĩnyihĩtie. Arethe mena tribute. Tũiwa you here. Nĩgetha tũthare mathaa
aciari makũrũmĩrĩra nĩ ciana Vivian na Mike, nao nĩo makũrũmĩrĩra. Dear brother, you gave no one a last farewell, nor even said goodbye. You were gone before I knew it. I remember on that weekend, I called you severally with no reach, and only God knows why. A million times I will miss you. A million times I will cry. If love alone could have saved you, you never would have died. In life, I loved you clearly. In death, I still love you. Sleep well, my brother. Vivian, Mike, Vivian, Kai, mũthome tribute ya dad. Vivian marĩkia, cousins. Ndahoya tu, arĩa marahoya magoka ihenya, cousins mũkwĩharĩria, nĩgetha Vivian makĩrĩkia, mũmaume thutha. Thank you. Ya mwehinya. Arũgame na inyuĩ mahinda-inĩ maya. Dad, you are the source of happiness in my heart, the most cherished person in my life. We passed through good and hard times, but you never forsaken me for every bad deed I did. Your voice shall forever echo in my heart, soul, and mind. For your advices shall always be plastered in my heart, and you will forever remain to be my dad, even in death. Rest in peace. Publish tribute. I love you, Dad. You are always there for me. Rest in peace. God is good, and all the time. A tribute to my dad. Ever since I was given the bad news that God had taken you away from us, the days go by and the hardest thing to cope with is never knowing why. I will hold those wonderful and precious years spent happily with you. I will give anything to see the lovable, familiar face that meant so much to me. But since you have been gone, Daddy, it will never be the same. Daddy, as your firstborn, I promise to stand by our family that you have left behind. My mom, Mama Mike, and my younger siblings. Not forgetting my ever-loving grandparents. To lose you is unbearable, but one thing is for sure. I love you then, I love you now, and I will forevermore until we meet again. Love you, Daddy. Cousins, ũrerathoma tribute. Cousins. Kana uma na tribute? Sawa, endelea. Tribute to my love. Like the sun rays in the middle. They shine for time, then fade. This is how your life was. You have left so soon, but I believe there will come a point when I will be able to look back at our life, time of memories together, and smile. God gave me grace as I struggled through my thoughts, as I tried to articulate on the way forward. Until then, I would love all of you to share your memories of Jimmy. It will comfort me to know that there are others out there thinking and mourning about him. You talk so much of a wedding, and today, as the wedding vows goes, for better, for worse, till death do us part, I lay you to rest, a bride and a widow. You are a beautiful flower
that God plucked from his vineyard. And I believe you are in a better place. As I take care of your son, I will be strengthened by the words from the book of Ecclesiastes 5 verse 1, which says, "For everything there is a season, and a time for every purpose under heaven." Fare thee well, my love. Wega yero kwe hinya arugame nawe oni mwihokeku maitha-inĩ maya ndirenda gwĩta cousins ũrathoma handũ-inĩ hao ithenya rĩaku. Ndamugeithia Tago Mungai Gathogo. The tribute I'm about to read is from the cousins who are back in the US. Joyce Wambui Gitanyu, Judy Jerry, Jerry Ben, Jimmy Gitanyu, Jimmy Wanjiro, Anto Wanjiro, Karago Wanjiro, Kevin, Mwariri Gitanyu, Eric Gitonga, Shiro Gitonga, and Moshogu. And I read, "Dear cousin, it's hard to believe that our family chain has been broken and you are not with us anymore. We all remember that Monday morning when we woke up to the sad news from cousin Judy that you had left us through a road accident. It was the saddest day of our life, knowing that one of us had left us. We grew up in a tight family, the Moreris. We all remember spending time together when growing up. Even though we were raised in different towns, we would all meet in Gachada during the school holidays. We all remember, especially the older cousins going to watch Safari Rally during the Easter in Gachada, and of course Christmas time. The whole neighborhood would know that the Moreris were in town. Judy, Jimmy, Karago, and Mwareri vividly remember the days of Muhotetu Academy as it were yesterday. How fun it was to be in the same school with so many cousins. How naughty we were sometimes. How we all protected each other. The older ones cared for the younger ones. We had such good times. As we grew older, we still kept in touch, and you are such a fun person to be around. Even though we lived in different continents, you are always a fun person to talk to. Cousin Judy remembers the last conversation you had. You asked her to surprise you with a smartwatch. With a smartwatch one of these days. It's sad that you did not wait for the surprise. Kadenji, even though we cannot see you, you left us beautiful memories. Our family chain has been broken, but as God calls us one by one, we know the chain will link up again in heaven. Rest in peace, cousin. I'm also a cousin-in-law, so James is my cousin-in-law. Thank you. Wega, twarikia. Ithithikeu, riu maitha-inĩ ma tũgũcokeria father na kĩheane ndũmĩrĩri yake. Arĩkia, mũndũ ũracokia ngatho, oke nĩgetha tũcoke tũrĩkie, tũhote gũthiĩ harĩa irima-inĩ gũtanaura. Thank you. Thank you mũkumia Yesu Kristo. Ndĩra kwĩma kiuna nĩgetha na niĩ heane ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ ithe na nyina Jimmy na arĩa macianĩirwo hamwe na mũciĩ wake. Njuge tũmĩrĩrie na wega wa Ngai ũtuigane. Nĩguo ingiuga.
tuguthi na mbere kumuhoera na ijue ni mu koretwo thiini wa ihinda iritu muno na no muthite na mbere kuona Ngai thiini wa utoro wanyu ona thiini wa maundu macio mothe maritu mugereire kuma Jimmy ahuruka no Ngai wega wa Ngai ni muiganite thiini wa ngoro cianyu twithie na mbere kumuhoera haria hothe twikoragwo turi na tukaga kumung'etia nyina Jimmy ndukaga kung'etia ndiukaga Jimmy to classmate but he is my friend area ni ndari guku ndatura guku tuna nado na mami witu na my dad ndikana aria tugete mucii na father Njogu. I think it was in 2015 dirali kana wega kwarire either 2015 I think that is the last time we met with Jimmy na twacokire kwaria nake thutha ucio. He was a very cool man. I mod very cool wadai nigeneta ithui tumukumia Yesu Kristo thimutiu nigenaga rimwe ahiukirwo no ndatigire Ngai ni mwega koguo anyway Ngai nake nendaga kindu kiria kiega Ngai nendaga kindu kiria tuge na hinya na wega wa Ngai muigane thiini wa ngoro cianyu koguo no tuguthi na mbere kunyitanirira na ni ngwetha ihinda na njuke mucii look for time very soon God willing na nigetha njuke ndira gucokia ngatho tondu ni mweke heirwo na ndira uthaheirwo wa guka mweke wa guka guku kuruta igongona riri handu-ini ha father mwene misheni guku father Wairagu ira ndia muhurire thimu ndiramwira ni ngwenda guka mathiko maya na ndamuhurira thimu ndamwira uguo anjira father yogoka utongoria igongona riu ndio ni gitio kinene muno guka na kuhe mweke ucio koguo in his absentia ikamucokeria ngatho father Wairagu na Ngai amurathime ni angendire guka na kuma na maundu maingi kuma nginya igongona ria diocese ndiuma kuo kuria Nyeri na ndeciria toni ndi haha ndi murugamiriire koguo mutigakiurie kai father itumeko tumukumia Yesu Kristo na kuhe mweke ucio guka ndi murugamiriire guku na ngamucokeria ngatho tondu wa kuhe mweke ucio thaici turi okuo ni njira father Gicuki ngoragwo Mathira kundu gikumbo ndi gikumbo by the way ndirauma mwaka wa gatandatu na ndirahoya nyume Ngai ni mwega njoke na okukieni mucoki wa ngatho eku oke tucokerie ngatho getha tuiguo na gukura ndigira kure tutikitie maundu maya no racokia ngatho handu-ini ha family ni hari mundu wa gucokia ngatho no wega kaire mundu wa family oke korwo ni hari nikwenda kuoya kamweke gaka handu-ini haria marari guku thiini wa gikaro giki handu-ini ha kamiti iria irabangaga wira uyu njokie ngatho muno makiria na ndimwire ni wega nitukenete ni ndu wa utana wanyu ona na mari na kuria Nairobi ona tamacokerie ngatho tondu nimacopotete wira uyu muno makiria ndiye Ngai witu amurathime na mwike wega nituthie wendo na ngwataniro handu-ini ha kanitha wa St. Augustine Muliro uria guo ndi cia pastor waguo na no ndira cia pastor wa mubango goya kamweke gaka gucokeria Christian othe ngatho aria maroka thiini wa ikaro giki kuma na wira uyu wanikire gutiri kwaga mahoya muthenya no umwe njokie ngatho ni wa Cristiano akirereshwa na kanitha ici ingi ciothe ituthirikĩirie tondu no mũrokaga gũtũteithĩrĩria na kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ Ngai tũmũrathime na mwĩke wega reke nginya tũrĩ gũkũ mũhuro wa riũa tũrute wĩra na twĩke the best tũngĩhota na nĩgetha tũkagĩa na maũndũ ma kũganwo namo tũtikae ũkanyũrũra gĩũka tũthekagĩrĩrwo rĩrĩa twahurũka ũguo Ngai tũmũrathime na mwĩke wega njokerie service aitũ ngatho tondũ makoretwo magĩũka gũkũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na matinogete na matinogaga tondu ni athuri mehokete Ngai uguo thengio muno Mr. Waigwa ukoretwo hamwe na ithuĩ Mr. Maina thengio Mr. Kirira nitukenete ni wira wa kanitha kurutĩka wega tondu mwĩkuo kanitha ĩkuo njokerie Father Gicuki ngatho Father Gicuki tukoretwo nake gũkũ mission itũ ya Narumo toguo mwĩra ni Father twenda ni Father nayo kĩo twendete na mahinda maria tuithio ni aroka nitukenirio na ithuĩ tuga ati ni oke nigetha ndugu ni makinya tondu ni wa family ino tondu mathomaga na Jimmy ithuĩ twamenyire kahinda karaihu
twanathii kuna nyina wa Jimmy kuria kwa Father Gicuki na Harambe na nĩ twacokire kũmenya atĩ titherũ Father Gicuki nĩ wa family ĩno mũno makĩria. Ũguo Father, thank you nĩ ũndũ wa gũka. Ona thank you kũrĩ Father mwene Michelle nĩ ũndũ wa gũkũhe kanya ga gũka gũtũhunjĩria mũthenya wa mũthĩ na gũtũrĩithia. Tũrĩ hamwe nawe na nĩ tũkwenda. Wacoka gĩkumbo gĩthiĩ Father Njogu no mwĩre tũrĩ o kuo no twĩyũmĩrĩirie. Wacoka mĩceni na Rumoro wĩre Father mwene Michelle no tũikaire itũra tondũ chief atarĩ kuo assistant chief mekuo. Ũguo mwĩre nĩ tũkenete na arathimwo mũno makĩria. Thank you wathiĩ ũthiĩ na ngeithi citũ na nĩ tũkwendete. Hena mũndũ gũcokagia ngatho handũ-inĩ ha family. Thank you, karibu. Mũrĩega inyuothe ndĩmũgeithie na ngeithi cia Mwathani. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ ndarũgama mbere yanyu njĩtagwo Vincent Mwangi na Jimmy ararĩ mũrata wakwa mũnene mũno, ararĩ wakine wakwa. Anake ciake muona marũgama magĩũka kwamũkĩra erĩ acio nĩ ndamatirire makĩgimara. Koguo nĩ tũrakoragwo tũrĩ hamwe mũno na family ĩno, ndĩ wa family ĩno mĩaka mĩingĩ. Koguo nĩkĩo ndarũgama gũcokia ngatho handũ-inĩ ha family. Njuge Ngai wa mwaro mũrathima, nĩ mũratũnyitĩrĩire biũ, o mũndũ itemi rĩrĩa aranyitire harĩ ũndũ ũyũ wa Jimmy aigue arathimĩtwo nĩ Ngai biũ, na arĩa makumagara mũthiĩ na thayũ na Ngai wa mwaro mũrathime na twacokia ngatho mũno. Twarĩkia kũhurũkia Jimmy andũ harĩ kĩndũ mangĩrũma kũngĩ nĩ tũkwĩrwo ũrĩa gũgũthiĩ na mbere na andũ arĩa mangĩigua kũinũka akũraihu nĩ twacokia ngatho biũ. Mũigue mũiganĩire na twĩ mũciĩ. Asanteni sana. Rũgame nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ kĩa igongona. Atheru a Ngai ũkai, araika a Mwathani amũkĩrai muoyo wa gũtigaire ũrĩa tũkĩte kumagaria mũtware kũrĩa igũrũ mũno. Kristo ũrĩa gwĩtĩte nĩ akwamũkĩre na waraika nĩ maũtware gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu mamũkĩre muoyo waku maũtware kũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani tiga gũtuĩra ndungata yaku, ndũgũtirĩ mũndũ mũtheru mbere yaku tiga wathengeirio mathahu make nĩwe. Koguo nĩ twagũthaitha itua rĩaku rĩtikanamũhinyĩrĩrie ũrĩa Akristiano menyihĩtie marakũhoya nĩ ũndũ wake. Egũkũ thĩ nĩ orirwo na rũri rwa ũtatũ mũtheru na tondũ wa ũtangĩri waku muohere mehia make na gũtuĩka nĩ agĩrĩire nĩ gũtuĩrwo nĩ ũndũ wa mehia make. We Mwathani twagũthaitha ũguo, we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ. Nĩ ngũinaina niĩ na ngetigĩra rĩrĩa cira guoka wa marakara, igũrũ na thĩ nĩ igathingithio. Mũthenya ũcio nĩ mũthenya wa ũru na wa marakara na wa kĩeha, mũthenya mũnene ũrũrĩte ta kĩ. Rĩrĩa we ũgoka ũthingithia thĩ ĩno na mwaki, ũmũnengere Mwathani kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Baba witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa ũkwenda ikũkũ thĩ ta ũrĩa ĩkoragwo kũu igũrũ, ũtũhe ũmũthĩ irio icio cia gũtũigana na ũtware mahĩtia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhĩtie, ndũgatware mahĩtia-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ. Ta kĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke. kuma mũromo-inĩ wa icua-inĩ arohurũka ũhoro. Mwathani igua ihooya rĩakwa, Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Ngai owe wiki wĩtha na wohanagĩra mawĩhia, nĩ twagũkaĩra twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa muoyo wa mũtigaire ti James Gathĩnji Ndĩritũ ũrĩa wathĩte athame thĩ ĩno ũmũthĩ. Ndũkana mũnene moko-inĩ ma Shaitani ũrĩa tene na tene, no wathane amũkĩrwo nĩ araika aku atheru atwarwo mũciĩ-inĩ mũtheru wa ikenero. Na tondũ nĩ akwĩhokete na agagwĩtĩkia, tũma ndakanyamario nĩ maruo ma irĩhĩro, no agĩe na mokeni matathiraga ma ikenero nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ. Andũ arĩa magũkua mwĩrĩ maũteithie gũkua mwĩrĩ makuhĩrĩria haha, na tũgũtongoria mũndũ ũrĩa ũgũkua mũtharaba, ũrĩa ũgũkua mbica arũmĩrĩre na mahũa, arĩa angĩ magũkua mwĩrĩ nao makiume thutha. Tafadhali tũke arĩa magũkua mwĩrĩ tũteithie gũkua mwĩrĩ wao. Arata nĩo maramba gũkua mwĩrĩ, twakinya harĩa hakuhĩ na mũciĩ tũnengere family nĩgetha matware harĩa irima-inĩ. Arata
ciana ciake nĩ cigũkua mbica na mũtharaba. Anake ciake nĩo magũkua mbica na mũtharaba. Warĩkia ĩyo hena ndugu yake mũndũ gĩkorwo na kĩndũ gũtiga ĩna gĩcakatũ. Kwaya kuma mwĩrĩ thutha nĩgetha tũthiĩ gũkĩinaga. Arata nĩo maramba gũkua ũtige harĩa tũnengere bamĩrĩ. Lakini wachukue. Katoe ule shuda. Fabian. Ai, ni nyuma ba. Fabian. Huyu jamaa wa video apite. Jimmy, kasi ni siya kene siya gara. Kasi familia. Chukua. Familia wachukue. Familia wachukue. Pole pole. Okay. Siap. Duduk situ. Kau jangan ini dah nak kena cuci ke ha. Try WhatsApp tak. Dia ni pale. Kujeni leba. Kujeni. Wacha wasimame huko matairi. Ndio watu waikuwa na shida. No musi. Poa. Pia. Leba zake. Watachukulia pale. Umoja. Wainue juu. Okay. Ini kiri. Ya, gari ini.
Tuwekele na huko Mount Kenya. Wengine akuje pande hii. Hivyo hivyo. Wewe wengine pande hii. Haya, kujeni sasa. Kujeni mshike chini tuwekele hapa. Wewe no mraifu. Wewe ondoka pande hiyo. Wewe pande hiyo bado. Pole pole. Chini boss. Sawa hapo.
twamũkĩre mwĩna Lazaro ũrĩa mũrĩmu ũrĩa nĩarekeirwo kũmũtũmĩra. We Ngai mwene tha ũrĩa ũhukagia mboyo wĩtĩkia waku, ũrathime irima rĩrĩ na wathe mwĩtwa waku mũtheru arĩrangĩre na ndungata ĩno yaku Tingini ũtwarĩka ho ũhoro wa maũru mothe nĩgetha atuge hingo ciothe akenanagĩra na ũtheru waku tene na tene nĩ ũndũ wa Kristo mwene mwathani witũ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, arokumĩire mwana mũmũrĩ, arokumĩire na mwana mũmũrĩ, arokumĩire na mwana mũmũrĩ. Baba witũ ũrĩ igũrũ, Nawe
Thank you.
Thank you.
Dakika moja tu akuje. Ameendea battery. Anakuja gani tu dakika moja tu.